Tondu reke ngwire Saimo, ni ndacokire kwirwo ni mundu ati ungikaigua andu mambia kuga ni urahuthira kamuti, makoragwo manjitie gukwetha. Okay. Makoragwo makugeretie ukarema. Okay. Riu warema ri, magakiuga we urathi kwa muganga. No ringi ona no ukorwo we nduri wathie, we ni mahoya tu. To namo mahoya ni mari hinya. Muno muno. Ungihoko Ngai we wiki na ndugetukanie. Niguo niguo. Mari kugeragia na matingikuhota. No riu hindi yo ndiamenyaga, ndacokire guteithio uguo riu ni mutumia murata leta. Okay. Ni ndirikanaga nginyagia ni twari na nĩimba wakwa hau nduka-inĩ ĩyo. Na nĩ anjĩraga atĩ nĩ anjĩraga atũraga erigagĩrĩria kũiga nduka ĩyo hau ndaigĩte. Ona nginya akanjũragia atĩrĩrĩ, ĩ Wanjoy, ĩ nduka ĩno yaku ũrĩhaga mbeca cigana? Okay. Nake to no mũndũ njũĩ rĩ, ndiamũhithaga ngamwĩra. Nake kumbe arathiĩ kwa mwene agathiĩ kũmwĩra ha ũgakomborithia nduka raithi ũguo. Wewe. Mwĩreri wa Saimo K reke ngũkanie ũmũthĩ ũyũ. Ti arĩa othe ũrona makũrigicĩirie magĩgũthekia, Ĩ nĩ ma. marakwendera wega. Very true. Ona ũcio ũrona atĩ aroka atĩ akwĩra mũhoe nake kana mwĩke atĩa, tigana nake. Okorwo nĩyo thũ yaku ĩrĩa nene mũno mũno. Ĩĩ. Arabu harĩ ũndũ Saimo ndingĩenda ũnjĩtĩkĩrie ngwete hau. Nĩ ndarĩ na gatĩ karĩa ga customer. Gatĩ? Ĩĩ, gatĩ. Niĩ no nyende mũndũ athikĩrĩria rũgano rũu na areiguĩra. Nĩwona gatĩ karĩa mũigaga harĩa wĩra-inĩ? Gatĩ kau ta keherie ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩ? Keherie Gatigathũka tondũ nakĩ? rĩrĩ, nĩwona ũcio aroka gũikarĩra gatĩ kau, ndirauga atĩ andũ othe nĩ oru. No gatĩ kau aingĩ arĩa mokaga gũikarĩra, arathoma kwaingĩra customer cigana. Magũraga atĩa? Okay, na magũra Ũmĩkaga kĩ? baida ya mbeca ta cigana. We, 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 Rĩu we. akainũka aimbĩtie gĩkoro. Kai, kai. Kwĩrwo atĩa mũrata wakwa wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ndĩrenda gũkũrehera, kana rũgano rwĩna ũrutani fulani hihi ũngĩthikĩrĩria ũteithĩke. We hihi ũragerera ũndũ-inĩ ta ũcio, kana hihi nĩ ũĩ mũndũ ũragerera ũndũ-inĩ ta ũcio, no ũkorwo na chance hihi ya gũgĩthikĩrĩria maũndũ maigana ũna, na ũgĩikare hau ndũkehere hau. Na ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũkũririkania nĩ atĩ, nĩ ngwĩraga nĩ wega ũgakĩharagĩrĩria wega, akorwo harĩa ũrĩ ndũrĩ na ka wifi, ũkagũra tũ bundles, na to ũguo wiki. Angĩkorwo hihi nĩ ũrenda gwĩkĩra credit nĩgetha ũhũre tũthimũ rĩ, ngwĩraga tu wĩtĩkĩre gũsupport wĩra ũyũ ndutaga. Na nĩwamenya nginya ndaheo wĩra gũkũ wa kũ advertise, hĩndĩ ĩrĩa warũmĩrĩra njĩra ĩyo no wĩra wakwa ũra support. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, hena paybill ngũheaga ya kũgũra airtime ya 193 193, na ngwĩraga paybill ĩyo nĩ ĩ sawa biũ, okorwo nĩ gwĩkĩra credit nĩ ĩrĩa wĩiguaga wekĩra ĩka reflect immediately. So ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ harĩa he M-Pesa, ĩno ũgũraga nayo kũgerera M-Pesa, ũgathiĩ kwa lipa na M-Pesa, ũgathiĩ kwa lipa na M-Pesa paybill, ũgekĩra 193 193, ũkauga okay, account ũgekĩra namba ĩrĩa ũrenda gũ top up, toko hihi mamu wanyu e gĩcagi, toko cũcũ wanyu e gĩcagi, brother yaku, ũguo he mũndũ ũrenda kũgũrĩra credit, toko wĩna tũthimũ twĩrĩ kana tũraini twĩrĩ, raini-inĩ o yothe, network-inĩ o yothe ĩrĩa ĩ Kenya, wenda gũ top up hũthĩra paybill ĩyo 193 193. Na ngwĩre mũrata wakwa nĩ ũrĩonaga atĩ ĩrĩ reflectaga immediately, nawe bado nĩ ũrĩkoragwo ũgĩsupport wĩra ũyũ wakwa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwĩraga ũngĩkorwo ũgĩbatara mũgũnda kana broti, ngoragwo haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno zero seven fifteen ninety nine ninety nine zero nine. Kũndũ guothe ũngĩkorwo ũkĩenda mũgũnda, mũgũnda wa kũrĩma, kũndũ guothe ũngĩkorwo ũkĩenda broti wa gwaka, gũkũ ngwendagĩria Matu, Joska, Isinya, Thika, Ruiru, mahali unataka plot, piga hii namba zero seven fifteen ninety nine ninety nine zero nine, zero seven one five nine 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 zero nine. Iyo ni namba ya Tayari Lands and Housing, na nĩ andũ ega mũno, ndutĩte nao wĩra kwa ihinda inene mũno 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 mũno, more than 2 years, na ndirĩ ndaigua scandal yao, ndirĩ ndaigua matunyanĩte, ndirĩ ndaigua magĩte kũhe mũndũ title, na ndĩna aira arĩa manjĩĩ ndoragĩra haha, njaragia ũguo ndĩna confidence, tondũ nĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩ comment hau na mauge ũguo ndĩrauga nĩ ma, andũ arĩa magũrĩte na makaigithia na Tayari na matirĩ mathumbũrwo ona hanini. Akorwo nĩ title ũheagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ndũigagĩrwo title kana ũkambia gũthiũrũrũkio, hapana. Na ngwĩraga broti ciothe ngũtangathagĩra haha cikoragwo na title na ready title deed. So Ũngĩkorwo hihi nĩ ũkwenda maũndũ macio mothe, ona angĩkorwo hihi ngwĩraga director wa Tayari Lands and Housing nĩ surveyor mũnene mũno mũno mũno, angĩkorwo no wende rĩngĩ gũtinangĩrio mũgũnda, he maũndũ njiguaga akiuga change of plan, change of use, anga kĩ, ndimenyanagia maũndũ macio, no angĩkorwo hihi no wende ũndũ wothe wĩgiĩ mĩgũnda, just call these numbers 0715 99 99 09, na wakĩhũra thimũ ĩyo kana ona nĩ ũhũre na 0724 333 313, 0724 333 313, nĩ ũkũnyita kana ũthi kũrĩa mwena wa Thika. Ũkĩingĩra Thika, ngwĩraga he stage ĩtagwo Gatitũ, wĩ hau Gatitũ hau hena petrol station ya Shell. Wathiĩ hau mbere ũgakora building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũgĩthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici cia Tayari Lands and Housing. Wathiĩ kũu ũgũcugurikĩrwo wega biũ. Rĩu mũgeni wakwa e haha na e ready gũtũgeithia na gũtũhe rũgano rwake, na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa gũthi kwaria ũcio ti mũrũgamo wakwa niĩ, ti mũrũgamo wa platform ĩno, na ti mũrũgamo witũ ona hanini, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. So karibu sana mũgeni wakwa, na nĩ ngũkĩenda rĩu ũkĩrore kamera haha mageithie, ũmere marĩtwa maku. Nĩ ngwenda rĩrĩa ũraria ũka make sure atĩ mũgambo waku nĩ ũrathiĩ microphone-inĩ ĩno itũ, tũtigagĩke atĩ nyingĩ andũ mauge, "Ĩ, tũtiraigua mũgeni waku Simon." So karibu sana na ũkĩgeithie eroreri. Wow. Thank you sana, Simon, nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa media ĩno yaku. Nĩ ndakena mũno nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyita ũgeni. Nĩguo. Nĩ kũndũ kwega gũkũ. Karibu sana. Ona waingĩra ũraigua rĩera rĩega. Nĩ ndakena mũno. Na nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Simon K Media. Nĩguo. Na mũthuri twendete, mũthuri atuĩkĩte, ketuge atuĩkĩte ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ aingĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo na njũkire ũmũthĩ, mwĩroreri wa Simon K. Kwa marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Monica Mwangi. Na nĩ njendete Jesu Kristo na ndĩ mũhunjia wa ũhoro mwega. Ngai nĩ andathimĩte tondũ ndĩ na mũciĩ wakwa na ndĩkĩna twana. Na ithuothe twĩ sawa, tũratungatĩra Mwathani. Rĩu mwĩroreri wa Simon K, nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ ndĩ njĩtagwo Monica. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, Kĩrĩnyaga. Mwena wa Kutus. Kutus. Kũndũ gwĩtagwo Kĩa Mĩcĩrĩ. Na aciari akwa kũu nĩkuo niĩ ndamakorire. Na twarĩ ona mũciĩ ũngĩ kũrĩa Mwea, ona rĩu ũrĩ o kuo mũciĩ ũcio. Kũrĩa Mwea Tembere kwa mũcere, niĩ nderetwo na mũcere wega. Rĩu na kahũa gũkũ, rĩu gũkũ mwena wa Kutus. Na nĩ ndagĩkũrire o wega o ta ciana iria ingĩ. Ngai nĩ mwega. Nĩ ndakũrire na ngĩgĩtuĩka wa kũgimara o wega. Nginya ngĩtuĩka wa gũkĩgĩa mũciĩ wakwa. Ngai nĩ mwega. Na ona rĩu rĩrĩa ndatuĩkire wa kũgĩa mũciĩ, mwĩroreri wa Simon K, nĩ ndatuĩkire wa kũhika kũndũ gwĩtagwo Ndia. Ndia. Ĩĩ. Ndia nĩ nakũ? Ndia nĩ mwena wa hau mbere ya ketuge Ndia nĩ next to Gĩcũgũ. Gĩcũgũ. Ĩĩ. Okay. Tondũ ona Kĩrũgũ ya ngwĩciria ĩ Ndia. Okay. Rĩu nĩ ndakĩhikire mwena ũcio wa Kagumo. Ngai nĩ andathimire na mũciĩ mwena ũcio. Na tũgĩtuĩka nĩ twanjĩrĩria maica o ũrĩa ũĩ, new couple mwanjagĩrĩria maica, ona angĩkorwo mũrĩ ahonoku atĩa kana mũhana atĩa, he kaũndũ gokaga we mũgekora mũranjia handũ thĩ mũno. Nĩguo. Na rĩu niĩ tondũ nĩ ndakĩambirie rĩu twahikania, ndambirie kwandĩkwo kũndũ mbotiki-inĩ. Na rĩrĩa ndandĩkirwo kũu mbotiki-inĩ, ngĩikaikara. After kũgĩa mwana ndiacokire mbotiki-inĩ rĩngĩ. Ngĩona wĩra wa nyũmba kwa mũtumia fulani, tondũ mũtũrĩre no nginya ũgĩkĩthiĩ na mbere. Nĩguo. No nĩ ũndũ nĩ ndamuĩte atĩ niĩ thĩna ũrĩa ngũrĩte naguo, ona wakĩigua gwitũ kwarĩ na mũcere na kwarĩ na kahũa, kwarĩ ona challenge, tondũ kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na mũcere na gũkorwo na kahũa rĩ, nĩ tondũ kwarĩ na atumia erĩ. Na thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, niĩ nĩ ndarĩ last born. Koguo niĩ ndakorire maũndũ me worse, me maritũ mũno. Tondũ aya angĩ marĩ agima, no rĩu niĩ Ũtigĩtwo wĩ ndakorerera aciari rĩu nĩ matawanyĩkire, gũtirĩ mũndũ aranjũria, "Monica, ũrenda atĩa? Ũrathiĩ atĩa?" Ona njugaga nĩ tha cia Ngai, tondũ nĩ Ngai nĩ andeithirie na ndiorĩire kaĩnji-inĩ kau. Na Ngai nĩ andeithirie mũno, tondũ nĩ ndekorire we ndaumĩrĩra o wega, tondũ nĩ ndahonokete. Okay. Ndahonokete ndĩ class 7. Na ũhonokio ũcio kenjuge nginya ũmũthĩ noguo ndoirie. Okay. Rĩu thutha wa ngũcokia harĩa rĩu mwĩroreri wa Simon K harĩa ha atĩ rĩu nĩ ndambĩrĩria kũhacwo, ndikũhũthĩra rĩtwa rĩu, njuge nĩ ndambĩrĩria rĩu kwetha mũtũrĩre mwega. Okay. Tondũ nĩ nda promisĩte atĩ niĩ mũciĩ wakwa ũtikagwa. Mũciĩ waku ndũkagwa. Ĩĩ. Na nĩ ndonete we a my sister ũguo fulani ũguo, a my brother nĩ mararemererwo mũno, na rĩngĩ ũgakora mĩciĩ yao nĩ ĩrathũka, no nĩ nderaga Ngai andeithie mũno tondũ nĩ ndakĩona mũthuri mwega mũhonoku. Okay. Na nĩgetha rĩu ndĩmũnyitĩrĩre, na ngĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra ũguo nginya ngĩgĩa tũbeca, ngĩambĩrĩria biacara. Okay. O kũu Kagumo. Andũ arĩa marĩ Kagumo nĩ manjũĩ mũno tondũ manjĩtaga Wanjoĩ. Wanjoĩ. Na ndendetwo mũno nĩ andũ, Ngai amũrathime mũno andũ a Kagumo. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa gĩothe ndaigaga nĩ mwanyamũkagĩria wega mũno na nĩ mwanisapotagi mũno. Na no njuge na njuge atĩ ndingĩconoka ngiuga Kagumo nĩ kũndũ kwega. Okay. Nĩ ndambĩrĩirie kũruta biacara. Thutha wa kwetha wĩra ngĩthũkũma wĩra kwa mũndũ nyũmba, ndĩro mũtumia we ndathiaga ngainũka hwainĩ. Okay, okay. Nĩ ndathũkũmire nginya ngĩona mbeca cia kwambĩrĩria biacara. Tondũ ndĩro thukuru nĩ ndona ndĩrathiĩ ngagũra igwa kwa mũndũ, twauma thukuru ngathiĩ ngendia. Na nĩ ndaonaga nĩ ndĩrahota kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ tondũ nĩ ndagĩkwĩra ndarĩ last born. Na ndiarĩ na mũno mbũiya mũno hĩndĩ ĩyo. Rĩu ona rĩu ndahika niĩ ndiagĩire atĩ nondũ atĩ nĩ ngũteithio nĩ mũndũ. Nĩ kũhang'a. Ndamenyire rĩu o ũguo niĩ ndĩtarĩ na mũndũ wa kũndeithia rĩ, o ũguo noguo ngwĩka. Okay. Rĩu nĩ ndakĩthire ngĩruta wĩra na family ĩyo ndarutagĩra wĩra nokuo rĩu ndandĩkĩtwo ndĩ mũirĩtu. Koguo rĩu ona ndahika. Wandĩkĩtwo wĩ mũirĩtu na ona wahika magĩkwandĩka. Ĩĩ, ona ndahika ngĩenderea o kũu. Nĩguo Ngai andeithirie ngĩsave tũbeca. Na Ngai nĩ mwega ngĩanjĩrĩria wĩra kũu Kagumo. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ no njuge nditegũconoka atĩ andũ a Kagumo nĩ ega. Kagumo nĩ kũndũ kwega mũno. Okay. Tondũ nĩ manyamũkĩrire wega mũno. Okay, okay. Rĩu biacara-inĩ ĩyo yaku. Ĩĩ. Tondũ ũrĩa ndambirie biacara ĩyo ndiambirie na mbeca nyingĩ, ndendeirio nduka nĩ mũndũ. Nduka ya kĩ rĩu? Ya nguo mbotiki. O mbotiki-inĩ ũkugĩte. Ĩĩ, akĩnjĩra ndĩhage mbeca icio ingĩ o pole pole. Tũkĩamba kũmũrĩha tũbeca tũnini. Ngĩona rĩu hau nĩ ũkwĩyakĩra. Ĩĩ, ngĩona rĩu hau nĩ ngwĩyakĩra. Nĩguo, nĩguo. Na no njuge Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ o kũu Kagumo kwarĩ na mũbiacara warĩ kũndũ kũu. Okay. Na nĩ ndathire ngĩmũkora endagia mbotiki na mbeca iria ndarĩ nacio. Ngĩmwĩra ndĩrenda kwendia nguo na ndĩna nduka. Rĩu nduka ndĩraneirwo ta ira, ĩtirĩ na stock o ũguo. Okay. Rĩu ngĩona reke thiĩ hau he mũndũ ũcio ĩ ngũre tũnyamũ tũnini njũke njĩkĩre nduka-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ no njuge Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndathire hau he mũndũ ũcio ngĩmwĩra we ta ndeithia, ta ndarĩra kĩndũ kĩrĩa ũrona atĩ no nyendie na kĩhe baida kĩndũ gĩtekũnjoha. Okay. Nĩ athire akĩndarĩra tũindo tũnini twarĩ twa 5,000. Ngĩthiĩ ngĩcuria hau nduka-inĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa wa kũgegania indo icio ndendirie ciothe gũkinya nĩ hwainĩ. Rũciũ ningĩ ngĩroka rĩngĩ akĩhe. Mũndũ ũcio akĩnyitĩrĩra biũ. Thutha wa wiki 2 kana wiki 3 ũguo rĩ, nduka ĩyo yakwa nĩ ndahotete kũristoko. Kũristoko? Ĩĩ, na indo njega. Ĩĩ, na indo njega tondũ rĩu ũrĩa wandigĩire nĩwe ũkĩgũra nduka njerũ, nduka ya mũndũ ũtigagĩrwa indo ngũrũ, yani ti indo rĩngĩ ndarakoretwo ĩkĩra stock, ona ingĩ mendagia rĩngĩ mena old stock. Rĩu koguo nĩ ndendaga ndĩ hahumbe riri na njĩkĩre tũindo twerũ. Ĩĩ nĩguo. Na noguo kwathire we ngĩũka ngĩgũra tũindo twerũ, indo njerũ theri. Ndenda ngĩoguo hĩ ngĩona ndagĩa customer. Ngĩgĩa customer biũ. Magokaga makanjĩra hĩ ndũtwethere tũ blouse. Ngateng'era ha mũndũ ũcio ngamwĩra ĩ ndĩraigua makĩnjĩra no mende ka blouse. Agathiĩ akanjethera blouse. Onakorwo nĩ ta rĩu he blouse ciaumĩte hĩndĩ ĩyo ndirikanaga ciaumaga 1,000. Okay. Ona ingĩagũrire ndĩmĩendie 5,000 ciagũragwo Nĩmakũgũra. ciothe. Ĩĩ, ciagũragwo ciothe. Nĩ makũnyitĩrĩire biũ. Ĩĩ, koguo nĩ ndonire ndĩna favor ya Ngai na Ngai nĩ arandathimĩra wĩra wa moko makwa. Ĩĩ nĩguo. Na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ririkana ndĩ mũgeni kũu tĩkuo ndereirwo. Aciari a mwanake tikuo marĩ. Ĩĩ. My mother in love na my father in love tikuo marĩ. Mother-in-law. Maikaraga haraihu kidogo. Rĩu gũkũ tũrĩ taũni, twĩ taũni rĩu tũrĩ ithuiki. Ehe. Koguo rĩu ngĩona matirangũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa manjũĩ, Nĩ gũkwenda no tu nĩ nĩ favor. favor ya Ngai. Na nĩ ndendirio ũguo nginya makĩambĩrĩria kũnjĩra, ĩ ũnjethere ka blouse ka mtumba, ũnjethere kathikati. Na hau nĩho o customer ũmwe wakwa wangũragĩra nguo akĩnyonithania na mũirĩtu wagĩraga indo Gĩkomba. Okay. Mũirĩtu ũcio tũkĩonana nake tũkĩbangana ũrĩa kũndwara Gĩkomba. Gĩkomba nakuo ngĩthiĩ ngĩonio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩire mbeca biũ. Nĩguo. Mwĩroreri wa Simon K ndenda gũkwĩra atĩ nduka ĩyo ĩkĩnina mweri ũguo rĩ, he yarĩ ĩiyũrĩtie stock biũ biũ, tondũ rĩu ona ti kwa mũndũ ũrĩa rĩu wiki ndĩragĩra indo. Ĩĩ, rĩu Nĩ ũragĩra ndagĩra, kũingĩ. ĩĩ, nĩ ndagĩraga indo nginya kũrĩa Kutus. Okay. Tondũ ndiakĩrĩ njũĩ iciri. Okay, okay, okay. Nĩ ndambirie nĩ mũndũ ũcio o ũcio wanyendagĩria nguo kũu Kagumo nĩ anjĩrĩire nĩ arĩ arata Kutus mendagia nguo njerũ. Na akĩnjĩrĩra ngĩambĩrĩria gũthiĩ kũu Kutus ngagĩraga nguo njerũ. Okay. Nĩ ndakenaga mũno tondũ nĩwona rĩu gũkũ nokuo andũ aitũ marokũu rĩmwe ndĩrathiĩ ngamona. Ngakena mũno makĩona mwana wao ndakĩthire kũrĩa thĩna. Okay, okay. At least ndĩrĩ o sawa. Kutus nokuo andũ anyu marĩ. Ĩĩ, no ndamakoraga mũthenya wa thoko nĩ ngũmakora makĩendia kũu. Oh. Na rĩu haha naho nĩ ndoka nĩ ndatwarwo Gĩkomba nĩ mũrata ũyũ. Oh, ũyũ athiaga Gĩkomba. Ĩĩ, ũyũ athiaga Gĩkomba, akĩthiĩ akĩnyonia na ngoro theru mũno mũno. Agĩkuonia marima rĩ. Ĩĩ, akĩnyonia kũrĩa ngũgũra top camera na indo camera. Okay. No ngĩamba kwanza kuoya ũhoro wa tops. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na top thaka mũno Gĩkomba. Ĩĩ. Na ndathire ngĩmenyana na atumia ta atatũ arĩa manjigagĩra nguo. Mangĩatumũrire mbĩrũ rĩu ona ndakoraga njigĩirwo. Ĩĩ. Niĩ ndathiaga kuoya ndwarĩte bathi-inĩ. Okay. Na niĩ ũndũ ũrĩa wangegagia nĩ atĩ tũgĩcoka Kagumo ndakora customer manjetereire. Okay, okay. Ngĩaria ũguo andũ arĩa me Favor biũ. Ĩĩ, ngĩaria ũguo andũ arĩa me Kagumo nĩ aira ũguo. Ĩĩ. Tondũ ona nĩ gwakinyire handũ rĩu nginya ngĩambĩrĩria kwĩrwo atĩ ndĩrahũthĩra kĩ, ndĩrahũthĩra mĩtĩ. Ai, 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 nĩ ũrĩa wendirie? Ĩĩ, atĩ ndĩrahũthĩra kamũtĩ. Ehe. Atĩ tondũ ndĩrokire o rĩu na ndĩrakorire andũ kũu na biacara. Na rĩu biacara ĩyo ĩngĩcoka ĩtuĩke atĩ nĩ ndaneneha ũguo atĩa. Okay. Makĩambĩrĩria kuga ndĩrahũthĩra mĩthaiga. Ĩĩ. No niĩ ndĩ mbere yanyu mwĩroreri wa Simon K, niĩ ndirĩ ndathiĩ kwa mũganga. Nĩguo. Ona kana kwa andũ aya meragwo monaga kana mahoyanagĩra. Ĩĩ. Niĩ ndoyo Ngai tu. Nĩguo. Tondũ mami witũ nĩ atuonetie ũhoro wa kanitha. Nĩguo. Twarerwo Catholic. Ĩĩ. Ona rĩrĩa ndahonokire ngĩtuĩka ndaingĩra kanitha cia kĩroho ĩ, ũndũ ũrĩa wa kũrĩa Catholic wa gwĩtigĩra Ngai niĩ ũtianyumire. Na niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ndaiguĩte atĩ nĩ arathiĩ kuoya mĩthaiga kana nĩ arathiĩ kũ. Nĩguo. Na ũhoro ũcio nĩ wambirie kũngũtha mũno tondũ rĩu wĩrĩtwo nĩ ũrahũthĩra mĩtĩ na we ndũĩ nĩ nakũ kũu, nĩ ndambirie kũrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩguo, nĩguo. Na kuma hau maũndũ matiacokire kũthiĩ ũrĩa marĩ. Nĩkĩ? Tondũ reke ngwĩre Simon, nĩ ndacokire kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũngĩkaigua andũ mambia kuga nĩ ũrahũthĩra kamũtĩ, makoragwo manjĩtie gũkwetha. Okay. Makoragwo makũgeretie, ũkarema. Okay. Rĩu warema rĩ, magakiuga we ũrathiĩ kwa mũganga. Ehe. No rĩngĩ ona no ũkorwo we ndũrĩ wathiĩ, we nĩ mahoya tu. Tondũ namo mahoya nĩ marĩ hinya. Mũno, mũno. Ũngĩhokwo Ngai we wiki na ndũgetukanie. Nĩguo, nĩguo. Marĩkũgeragia na matingĩkũhota. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga, ndacokire gũteithio ũguo rĩu nĩ mũtumia mũrata later. Okay. Akĩnjĩra atĩ ũngĩkaigua hĩndĩ ciothe andũ manjia gũkwĩra atĩ ũhũthagĩra kamũtĩ, wĩrore mũno na ũhoe mũno, juu makoragwo makũgeretie rĩu ũkarema we. Okay. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ na knowledge ĩyo, ndiratofautisha rĩu arata na kĩ, nĩ nyendirwo biũ rĩu, nĩ ngĩire ngumo. Nĩ ndirikanaga nginyagia nĩ twarĩ na nĩimba wakwa hau nduka-inĩ ĩyo. Na nĩ anjĩraga atĩ nĩ anjĩraga atũraga erigagĩria kũiga nduka ĩyo hau ndaigĩte. Ona nginya akanjũragia atĩrĩrĩ, ĩ Wanjoy, ĩ nduka ĩno yaku ũrĩhaga mbeca cigana? Nake to no mũndũ njũĩ rĩ, ndiamũhithaga ngamwĩra. Nake kumbe arathiĩ kwa mwene agathiĩ kũmwĩra ha ũgakomborithia nduka raithi ũguo. Oh, arenda rĩu amũrĩhe goro. Ĩĩ. Ũgakomborithia raithi ũguo twĩkuo na ũyũ nĩ mũgeni. Ndũhe nduka ĩyo wone akũrĩhaga atĩa kwanza. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũrĩa nĩ twaririe nake na ndamwĩra hĩ Ngai nĩ mwega ĩ. Niĩ ona nduka ĩno ndĩhaga mĩeri 3. Na ndĩhaga mbeca cigana ũna. Nĩwona Ngai nĩ mwega. Rĩu we ũramwĩra ũguo wĩna roho safi, roho safi. Ĩĩ, na ndĩramwĩra na ngoro theru tondũ no mũhonoki mwenzangu na nĩ mũtumia wa kanitha. Rĩu nake arathiĩ kwa mwene athiĩ akamwĩra ĩ ndĩrerirwo Wanjoy aranjĩrire mũkomborithĩtie nyũmba ĩno mĩeri 3 mbeca cigana ũna. Rĩu icio nĩ mbeca. Ndũhe nduka ĩno ngũrĩhe ona wenda ngũrĩhe mwaka. We. Rĩu mũtumia ũcio mũthenya ũmwe nĩ anjĩtire. Akĩnjũria kaĩ kũrathiĩ atĩa nyina Wanjoy. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ we ũrathiĩ kwĩra andũ atĩ ũrĩa nginya ngũhete nyũmba ĩyo na nĩwe nyũmba ĩyo ndakũheire ta mwana wakwa we wĩteithie. Oh, rĩu mwene nduka nĩ akwĩra. Ĩĩ. Ngĩmũria kaĩ kũrathiĩ atĩa, akĩnjĩra ng'ania rĩ ararĩ gũkũ na nĩ aranjĩrire ũrĩa wothe mwarĩtie nake. Kaĩ ũthiaga kwaria ndeto ciaku na andũ othe. Mwĩreri wa Simon K reke ngũkanie ũmũthĩ ũyũ. Ti arĩa othe ũrona makũrigicĩrie magĩgũthekia. Marakwendera wega. Very true. Ona ũcio ũrona atĩ aroka atĩa akwĩra mũhoe nake kana mwĩke atĩa, tigana nake. Okorwo nĩyo thũ yaku ĩrĩa nene mũno mũno. Ĩĩ. Arabu harĩ ũndũ Simon ũndĩngĩenda ũnjĩtĩkĩrie ngwete hau. Nĩ ndarĩ na gatĩ karĩa ga customer. Gatĩ? Ĩĩ, gatĩ. Niĩ no nyende mũndũ arathikĩrĩria rũgano rũu na areiguĩra. Nĩwona gatĩ karĩa mũigaga harĩa wĩra-inĩ? Gatĩ kau ta keherie ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩ? Keherie tondũ rĩrĩ, nĩwona ũcio aroka gũikarĩra gatĩ kau, ndirauga atĩ andũ othe nĩ oru. No gatĩ kau aingĩ arĩa mokaga gũikarĩra, arathoma kwaingĩra customer cigana. Magũraga atĩa? Na magũraga Ũmĩkaga kĩ? baida ya mbeca ta cigana. We. Rĩu akainũka aimbĩtie gĩkoro. Na agũtinda hau. Ĩĩ, na marokaga rũcinĩ tene mũno. Kũmonita kawĩra ũrĩa karathiĩ. Ĩĩ, no tondũ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ndatũrĩte mũtũrĩre wa ũte mwega kũrĩa gwitũ, ndiarĩ na arata. Gũkũ ndatũire nyandĩkĩtwo ndũrĩ na freedom. Rĩrĩa ndonaga rĩu andũ makĩnyenda na makĩnjĩtĩkĩra rĩ. Nona rĩu ngahingũra ngoro Wakenaga yothe. mũno ũkamahingũkĩra. Ĩĩ, ndahingũraga ngoro yakwa yothe. Na oma niĩ ndiarĩ na ũru na mũndũ. Nĩguo. No rĩu gatĩ kau niĩ nĩ nyonaga nĩko karehire thĩna. Koguo nĩ ngwendaga kwĩra mwĩroreri wa Simon K, gatĩ kau mũigaga hau biacara-inĩ, eheria. Nĩguo. Na wona wakeheria mathĩna maku mothe nĩ ũkuona nĩ makweherera. Mathĩna maingĩ ma biacara ĩyo yaku na ma mũciĩ waku. In short, nĩ andũ arĩa mokaga mũng'etho hau. Ĩĩ. Ĩhĩ. Mathĩna macio maumanĩte na andũ acio wonaga magĩũka gũgũikarĩra wĩra-inĩ. Kana rĩngĩ tuge wandĩkĩte mũndũ wa wĩra, ũgakoraga gatĩ kau kaihũrĩte kũihũra. Nĩkĩ mareka hau? Uge nĩ gũkwenda makwendete. Ĩĩ, nĩkĩ mareka? Okay, tũthiĩ na mbere na rũgano. Nĩguo. Rĩu no, rĩu nĩ, mwĩroreri ngwĩciria rĩu no ũragucia ĩrio rĩu. Tondũ rĩu kuma hau gũtikwagĩra rĩu. Gũtikwagĩra. Rĩu nduka nĩ nenehire. Hĩ, ndagĩa nginya counter, counter nĩ kandiro gakabati gaka twĩkĩraga costumes. Cia atumia, kana ona cia men. Indo cia thĩinĩ yani. Kau ndakaihũrĩtie wega. Ngacoka nja nakuo ngaihũria nguo wega thĩinĩ, rĩu nduka nĩ thire wega. Mũndũ ũrĩa wangombeire ndamũrĩha nduka ndarĩkia. No ndiakĩrĩ na knowledge atĩ njigua atĩ ndũgaikie mothe kĩondo kĩmwe. Ĩĩ, nĩguo, nĩ makuaga. Kĩondo nĩ Ĩĩ, kĩgũaga rĩu niĩ, magakuua. ona ciongerereka rĩ, ndieciragia kũgayania. Koguo no njĩre mwĩroreri wa Simon K, wona ciakĩingĩ harĩ tiga gũikia o hamwe. Ĩĩ, Niĩ nĩ ma. ndieciririe atĩ no hingũre rĩngĩ ka branch hau, kana njige kĩndũ kĩngĩ mwena ũngĩ. Niĩ ndaciĩrorereirie ciothe tondũ nĩ ndonaga ngĩũka Gĩkomba, ndĩrekĩra ta ngiri 70 mũhuko. We. Na thĩinĩ kwĩna stock njega biũ. Koguo ndirĩ na thĩna wa mbeca. No kĩndũ kĩrĩa ndekaga mwĩroreri wa Simon K, Nĩguo. niĩ no ngwĩre o mahaha, niĩ ndiarĩaga nyama. Nĩkĩ? Ndikahare. Atĩ ndwarĩaga nyama? Ĩĩ, wĩra ũtikae kũbara. Reke ngũthe kanua tondũ Ĩĩ, kana mũgate. Nyama Indo ya ici ndũkĩrĩ ona akorwo no Ĩĩ, niĩ kameri. ndiarĩanagia. Ona gwĩkĩra nguo ndiekĩraga niĩ. Okay. Ndiekĩraga, ndiona atĩ nĩ ngĩire kĩndũ rĩu. Rĩu niona rĩmwe nĩ customer moka makanjĩra atĩrĩ, Ngai nginya ĩno no ũkwendia, ĩno ndwĩkĩre nayo wa Joy. Tondũ ngwĩciria no marandora ũrĩa ndĩrekĩra. Rĩrĩa ndĩraria ũguo mũndũ ekwĩrorera video ĩno na nĩ wa Kagumo no aririkane. Yani we nĩ kwĩnyerekia. Ĩĩ, niĩ ndiekĩraga nguo, tũtiahũthagĩra yani nĩgetha rĩrĩ twambe twĩyake. Okay. Na mũthuri wakwa arĩ supportive mũno tondũ angĩathire one mbeca okaga ningĩ tũkongerera. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nĩ gwathire ũguo ndũkiũĩ rĩu mũndũ akĩgĩa tũbeca niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga hĩndĩ ĩyo, kana nĩ hĩndĩ ĩyo kana nĩ nginya rĩu. Andũ a bengi makĩambia gũtũcerera rĩu. Okay. Aya metagwo ma-agent. Niĩ gwakwa matiakĩniaraga. We nĩkĩ nĩ tũrona biacara ĩno yaku. Marenda woe karũni. Oya karũni. Oi. Chukua karũni. Ngamera rĩu rũni nĩ rwakĩ na ndĩna mbeca. Oya rũni tũgũkũnengera ona waiyũrio thaa ici. Thaa ici ici. Ĩĩ, hwaĩ-inĩ ũgũkorwo na mbeca. Hwaĩ-inĩ ũgũkorwo na mbeca. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ngona gwĩtĩkĩrĩka ĩ. Nĩguo. Niĩ ngeciria Ngai rĩu gũkũ nĩokire biũ. Oi, niĩ nginya bengi nĩcio ciranjĩra. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ndatũraga rĩu wa mathĩna kũrĩa, nĩ ngwĩrire ndiarĩ na background njega ũguo rĩ. Tondũ tiga nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩtenenda kũndwerwo hau mũno, niĩ nderereire rĩu kuma ndeka iti ndathire wĩra wa nyũmba. Okay. Na nĩndacemanirie na bamĩrĩ manyendete mũno mũno mũno. Na makĩnimenta wĩirĩtu wakwa rĩu niĩ ndamenyeire kũu. Nĩguo. Tondũ niĩ ndiakĩrĩ na aciari atĩ ũrĩa mũndũ eraga mwana wake ũngĩthiĩ na njĩra ĩno ti wega, ũũ ti wega. Niĩ reke njuge Ngai nĩ ateithirie acio manyandĩkĩte marĩ o ta aciari akwa. Na ndĩmacokerie ngatho kũrĩa marĩ. Rĩu nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu rĩu ndĩrona rĩu nĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩkire biũ. Hĩndĩ ĩno ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria ndathiĩ Gĩkomba, niĩ ndakoraga customer nja cinjetereire. Okay. O rĩrĩ ndĩrerwo nĩ ndĩrahũthĩra kamũtĩ rĩ, ndakoraga customer cinjetereire, ngwĩciria na nĩkĩo gĩatũmaga njĩrwo nĩ ndĩrahũthĩra kĩndũ. Tondũ matingĩathire, tondũ rĩu marauma na kũu kũraihu na nĩ mamenyaga niĩ nyendagia tũindo unique. Tondũ Gĩkomba nani nĩ ndathiaga andũ acio a Gĩkomba ndathuragĩrwo nguo iria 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 na ikahũrwo bathi wega. Rĩu koguo mũndũ nĩonaga indo ciakwa iria ndĩrendia nĩ indo theru. Na nginya ona ũmũthĩ ũyũ mwĩthikĩrĩria wa Simon K no ngwĩre. Ona ũmũthĩ niĩ nĩ nyendete kwendia kĩndũ kĩega. Okay. Nĩ ndonire kĩndũ kĩega, andũ aingĩ nĩ mendete kĩndũ kĩega. Rĩu kuma hau ũguo nĩ ngwĩrire atĩ he mũtumia arathiĩ harĩa akathiĩ kuga atĩ niĩ nĩ ndĩramwĩrire nyũmba ndĩrarĩha raithi. Nĩ arogire meciria ma mwene. Okay, okay. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo na kana karĩ na kaũndũ gabataranagia, kaũndũ ga special. Okay. Na mũtumia ũcio mũngomborithia wa nduka ĩyo nĩ arĩ ũyũ ũguo. Mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra, Wanjoy, ndĩrenda wĩharĩrie ĩ, ndĩrakũmbũkĩire kũrĩa Kenyatta ĩ. Okay. Ũthiĩ, kwĩna athũngũ maroka kũu. Okay. Na nĩ twarĩtie na ũrĩa wĩ kũu na nĩ wetereirwo mũno. Rĩu niĩ ngĩkĩona, hĩ, ona landlady wakwa nĩwe arabangĩra maũndũ. Koguo nĩ ndaorganizire, ngĩtiga ndahinga wĩra na ngĩkĩthiĩ Kenyatta. Okay. Ndakinya Kenyatta gũtiathire ũrĩa ndeciragia tondũ mwana ũcio nĩ arĩ na complication hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte thibitarĩ, akathiĩ theatre, akarega gũkĩra, akaga gũkĩra. Na rĩu agweta ũguo harĩa rĩu ha screening. Rĩrĩa ndaririe ũguo nĩ magĩkanja bairo ciakwa. Okay. No nĩ ndekorire nĩ ndaikara kũu. Na ndĩ o kũu nĩ ndarĩ na igego nani rĩathĩnagia. Na tondũ nĩ mokaga nginya na andũ a magego rĩ, ngĩkĩra mũthũngũ ũcio ũmwe ngĩmwĩra nĩ ndĩ na igego haha rĩthĩnagia rĩ, ndũkĩndute tondũ mwana wakwa ndenagĩthondekwo ĩ, ndũndute nĩgetha at least ngĩteithĩke na operation ĩno yanyu. Noguo kwathire no rĩu igego rĩakwa ndarutwo rĩkĩgĩa na thĩna. Ngwĩciria magego nĩ marĩa mena mĩri mĩrikĩru. Okay. Na tondũ yarĩ hũmĩ. Yarĩ hũmĩ na ndaiguaga ĩtĩnjigĩte na rĩera rĩega. Okay. Tondũ rĩu nginya ũkĩaria ũratinda ũkĩhitha. Rĩu nĩ ndamenyete athũngũ acio matua kũruta nĩ marutaga wega biũ. Koguo rĩu nona rĩkĩgĩa complication. Koguo rĩu arĩa othe mokĩte thibitarĩ ke tuge operation ĩyo rĩrĩa mokĩte andũ acio maikaraga thikũ 3 4 maikarĩte mũno. Okay. Koguo othe nĩ mainũkire niĩ no nĩndatigirwo kũu thibitarĩ tondũ nĩ rĩgĩire complication. Igego rĩu. Ĩĩ. Ehe. Nginya ngĩtuĩka rĩu ndirĩ mwena wa athũngũ arĩa. Rĩu wĩ mwena. Matiga maneana mwena wa Kenyatta thibitarĩ. O rĩu nĩ wĩrĩhĩre mbirũ. Ĩhĩ, ona no matigire marĩha. Oh. No matigire mandĩhĩra. Okay. Na ngĩthondekwo na rĩkĩhona biũ. Igego. Ĩĩ, no rĩu kũinũka rĩ, ririkana ndigire ndahinga biacara. Okay, nĩguo. Na biacara ũkũmĩhinga thikũ 2 3 niĩ ndiarĩ njũĩ. Ĩĩ. Ndĩreciria indo ciakwa ũrĩa ndatigire noguo ngagĩkora. Ĩĩ. Rĩu kuma hau nĩ ndoirwo nĩ mũrata ũngĩ witũ aikaraga Zimmerman. Akĩnjĩra handũ wĩinũke na ndũhonete ĩ. Ngotangĩũka wĩikarĩre gũkũ gwitũ wĩinũke o mũhonu biũ na mwana ndena gĩthondekwo ĩ. Ũkũinũka ũna igego rĩrĩ tondũ rĩo nĩ rĩaimbĩte tondũ nĩ surgery rĩagĩkirwo. Okay. Kũrĩa kwa mũrata ũrĩa witũ nakuo ngĩnina wiki ĩngĩ ng'ima. Rĩu nĩwona icio nĩ wiki 3. Ĩĩ nĩguo. We ngĩcoka kũinũka rĩrĩa ndainũkire. Ĩĩ wewe. Ndakorire mwene nyũmba anjetereire. Ĩĩ. Ona ndendire kũmenya kana nĩwe wandũmire Kenyatta. Ĩĩ. Ndakorire rĩu kumbe ndĩramatigire maragĩa na nafasi njega rĩu ya gũkĩbangana ũrĩa ekũhe ũyũ mwenzake nduka. Okay, okay, okay. Rĩu ndainũka ĩ, kaĩ ndamenya atĩ mbeca ũtekuongerera no iragĩthira. Wewe. Ĩĩ nĩguo. So nduka nĩ hingire mũico wa mweri nĩ ũkinyire nĩ arenda ndĩmũrĩhe. Na ndarenda kũmenya. Ĩĩ, na he handũ ngũkwĩrĩte atĩ andũ a bengi nĩ mambĩtie gũka. Okay. Ndĩakĩthire ona ningĩ kĩ apply karũni. Ĩĩ. Nda apply karũni mbe. Ĩĩ, nda apply karũni ka ngiri 20. Ĩĩ. Ndagaikia o wĩra-inĩ. Rĩu cirathiũrũrũka na kũu. Ehe. Tondũ rĩu biacara yarĩ njega. Ĩĩ. Na ngwĩciria ona mũhe irũni rũu nĩonaga ndingĩremwo nĩ kũmũrĩha. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No nĩwona rĩu ndoire mbeca na cikirĩte ki citiraciarana. Ehe. Na nĩ ndathiĩ Kenyatta ndaikara thikũ icio ciothe. Rĩu ngĩũkinya ũguo mwene nyũmba nake rĩ. Agĩkorwo nake anga nĩ agĩthogirwo meciria kũrĩa. Arauma wa blue. Ngĩmũthaitha akĩnjĩra aca. Ndĩrenda mbeca cia mĩeri 9. Nĩkĩ? Tondũ we no kwanza we nĩwe wathire kuga ũrĩa ngũrĩhagia nyũmba. Wathire kwaria nĩkĩ? Nĩ ũramenya rĩu ndĩna mwana ndĩratwara college thaa ici na nĩ arenda mbeca nyingĩ mũno. Wakorwo ndũrĩ ũnjĩre njĩre fulani. Ehe. Njĩre fulani na nĩekuona mbeca icio. Ngĩmũria surely. We towe wanjĩrĩire. No ũrĩa wekaga. Ĩĩ. Ngĩmwĩra we rĩ ĩtowe mũndũ mi Kenyatta. Owe wanjĩrire atĩ thiĩ. Nĩ ciana nĩ irathondekwo. Na niĩ ona ndioĩ. Na ndathiĩ nĩ ndagũtarĩria ũrĩa kwathire. Nĩguo. Rĩu ningĩ ngĩkinya ũguo nĩ ũranjĩtia mbeca. Ehe. Rĩu ngũkũrutĩra kũ? Ndũgĩeterere narĩ wiki 2 nyendie nguo ici. Rĩu ngwĩciria nacio customer nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ndaga rĩ. Matigũka rĩngĩ. Ndikũmona rĩngĩ. Magĩthiĩ ũguo matiroka, ũrĩa nĩ arenda mbeca. Mbeca iria ndaigĩte ngĩgĩciria reke ngĩre stock at least mamenye ndĩrakĩrehire indo njerũ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ngwĩrire atĩ gĩkomba ndoyaga. Nĩ etĩkĩra ũthiĩ na mbere. Ndamwĩra eterere ndĩmwethere mbeca. Okay. Rĩu ngĩmwĩra rĩu reke ũnjĩtĩkĩrie nyambe njethe wiki ta 2 ũguo nĩ ngũkorwo ndakwethera mbeca. Ngĩona mbeca iria twarĩ nacio reke ngĩre indo gĩkomba ĩ. Njũke nĩgetha ngoroganie wĩra tondũ ndamũrĩha ĩ wĩra ngũkoroga nakĩ. Na wĩra nĩ wendaga gũikara ũkĩerũhagio. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire ngĩũka customer citiroka. Nĩ ũndũ rĩngĩ mokire manjaga ndiamerĩte kũrĩa ndĩ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ĩ niĩ ndioĩ atĩ mũndũ nĩ andĩkaga kĩmenyithia ta ũrĩa rĩu nyonaga. Rĩu nĩ nyonaga mũndũ auma nĩ nyonaga mandĩkĩte hau atĩ nimetoka kidogo. Oh, rĩu okay. Rĩu niĩ ndiamandĩkĩire ona ndiamerire. Magĩciria nĩ wathamire. Ĩĩ, magĩciria rĩu niĩ ndirĩ kuo. Ĩĩ. O mũndũ oka ndarangora, o mũndũ oka ndarangora. Ĩhĩ. Rĩu inyuĩ mũraruta biacara rĩ, Mm. tamenya biacara ĩyo ti yaku wiki, nĩ yaku mwĩna acio makũgũragĩra. Ĩĩ, nĩ ma actually tondũ ona nĩkĩo wĩ hau. Ĩĩ. Mm. Tondũ mangĩũka makwage thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, Mm. wiki ĩmwe wiki igĩrĩ, nĩ ũkuona change nene mũno. Mathiĩ nĩ ũguo. Ĩĩ, mathiĩ kũmetha rĩngĩ nĩ ũguo. Nĩguo. Rĩu nĩ ndagĩciragũrire mũno to matiro ona moka maroka mamboekete. Okay. Ona matirona indo ici. Ĩĩ. Ngĩkĩambĩrĩria kũgwa rĩu, ndambĩrĩria rĩu kũgwa rĩu. Ĩhĩ. Kũgwa kidogo kidogo. Ĩĩ. He, rĩu hau nĩho ndainũki, ndonire ndaremwo biũ nĩ wĩra ũcio. Ĩĩ, nĩguo. Ngĩcokia nguo ciakwa nyũmba. Ĩhĩ. Mwene nyũmba ngĩmwĩra rĩu ĩka ũguo tondũ niĩ ndirona mbeca na ndũretĩkĩra ngũhe ũrĩa ndakũrĩhaga mĩeri 3 rĩ. Mm. Tondũ ndũrenda, ũrenda atĩ ngũrĩhe mbeca cia mĩeri 9, nĩ ũratwara mwana college rĩ. Ĩĩ. Niĩ reke njĩke ũguo handũ tũhĩtanie rĩ. Wĩra nĩ ũrema. Reke njokie indo nyũmba. Ũye. Ona nĩgetha ona nyone nĩ atĩa. Mhm. Na akĩnjĩra no sawa. Ĩĩ. Ngĩcokia indo ciakwa nyũmba. Ngĩambĩrĩria gũcikuaga ngatwara mathoko. Ĩĩ. No rĩu nguo cia mbotiki iramenyerete gũikara mbotiki-inĩ surely. Wewe. Ũcokete gũtuĩka nĩ watwara thoko rĩ, nguo ĩno akorwo mbotiki ũramĩendagia 300 rĩ, Ĩĩ. nĩ ũreciria kana wamĩara mwarĩro no ĩkinyie? Ndĩngĩkinyia. Ndĩngĩkinyia. Ningĩ ũkũthiĩ mathoko merĩ cikagĩa rũkũngũ. Ĩĩ, mawũi na cikahĩa nĩ riũa. Ĩĩ, na cikahĩa nĩ riũa. Tondũ nĩ ndirikanaga ndacitwaraga Karatina harĩa reri-inĩ. Ĩĩ. Rĩu rũkũngũ, riũa, andũ acio matimenyerete. Matikũĩ rĩu. Matinjũĩ. Ĩĩ. Rĩu gũkĩritũha mũno. Okay. Na ndiraria hĩndĩ ĩno ngirĩte ki, no kũhoya ndĩrahoya. Mm. Rĩu mwene nyũmba nĩ ndakĩrorire nyone kana ũrĩa wakiugaga nĩ ekũrĩha nyũmba mĩeri 9 rĩ, kana nĩ ekũmĩoya. No ndamĩoire. Eh. Tondũ na nĩ ndaririe na ngĩtũma mũndũ amwĩre. Mm. Angĩkoya nyũmba ĩyo, Ĩĩ. netuaga nĩ mũrata. Ĩĩ. Ona Ngai ndagakena. Nĩguo. Kwoguo ndoire nyũmba ĩyo. Ehe. Kwoguo nyũmba ĩyo yaikarire o ũguo. Ĩĩ. Mwene rĩ akĩgeria kũnjĩta. Ehe. Ngĩmwĩra rĩu niĩ nyumire, nĩ nyumire ndingĩhota gũcoka. Ũkĩihũria. Ĩĩ. Mm. Rĩu nĩwona rĩu nĩndambĩrĩria gũporomoka. Mm. Ndĩo nyũmba nĩguo Ngai ateithirie mũtumia ũmwe wamenyire atĩ nĩndacoka nyũmba. Ĩĩ. Na arĩ customer mwega. Ehe. Nĩ athire akĩaria na mũratawe. Mm. Mũratawe wakĩte nyũmba cia ihiga hau. Ehe. Magĩtuĩka akĩnjĩta, ngĩrwo nĩ ndĩretwo, nĩ marĩ moĩ ndĩ mũhonoku na reke njuge andũ nĩ manyendete kũndũ kũu. Nĩguo. Rĩu ngĩtwo ngĩrwo wĩ nyũmba nĩkĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩguo. Nĩkĩ ũrenda tũgũteithia atĩa? Mhm. Ngĩmwĩra kwathire fulani fulani. Ngĩmũtarĩria. Ĩĩ, ngĩmũtarĩria ũrĩa wothe kwathire. Akĩnjĩra rĩu ĩ, handũ ha gũikara nyũmba na kũthiĩ mathoko macio ũrathiĩ rĩ, amba wĩige nguo icio. Ũka ngũhe nyũmba ĩno ĩ haha mbere tondũ nĩndĩrerirwo ũhoro waku ĩ, ũke nguonie kĩndũ ũkũiga na nĩ ũgũteithĩka. Ehe. Ngĩũka akĩnyonia. Mm. Rĩu mũtumia yarĩ thibitarĩ magakorwo na nyũmba cia mbere. He ndagĩtarĩ warutaga wĩra kũu thĩinĩ nake Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka kwĩ ndagĩtarĩ ũcio. Akĩnjĩra we nĩwe ndĩrerwo nĩwaheo nyũmba hau mbere, ĩ na rĩu ũrenda kwendia kĩ? Ngĩmwĩra ndigwĩciria nĩngũgĩra nguo icio ĩ, ũrona atĩa we? Akĩnjĩra ndĩna marigũ gwakwa mũgũnda. Mm. Rũciũ nĩngagũkĩra na marigũ 3. Ehe. Ũrinde. Ithe to ũhote kũrinda marigũ. Na rĩu tiga nĩ ũndũ ngũteng'eretie Simon K. Ĩĩ. He hĩndĩ ndarindaga marigũ kũu Kagumo. Okay, rĩu Na nĩwamenyaga kũrinda marigũ. Ĩĩ, nĩndarindaga marigũ kũu. Mm. Na ngamendagia kũu thoko. Okay, rĩu wĩna ũgĩ ũcio. Ĩĩ, rĩu nĩndamenyete kũrinda marigũ. Okay. Marigũ makwa ngĩrinda. Mm. Hĩ, rĩkĩruta yerũ. Ĩĩ. Rĩeruire rĩothe. Nĩguo. Marigũ mũthenya ũcio magĩthira mothe. Mm. Nginya ngĩgĩra marigũ thoko. Okay. He, hau nĩho ndambia green grocer. Ĩĩ. Rĩu ngĩona to marigũ, ngĩgũra nyanya kacuku kamwe. Ehe. Ndathire ngĩthimĩrwo nyanya na kacuku. Nĩguo. Nyanya gũgĩkinya hwaĩ-inĩ niĩ ndarĩ na kirĩti. Ah. Wĩra ũcio ũgĩkũra naguo, arĩmi makĩambia kũndehera aya maroka gũkũ thibitarĩ rĩ. Mm. Nĩ maroka makona nĩ harahingũrirwo gatuka hau. Ĩĩ, nĩguo. Magoka makanjĩra ndĩna nyanya mũgũnda no ngũrehere. Ngamwĩra ĩ nĩ ndũthiĩ ũrehe. Aya tukaria mbei. Ona marathaitha kuthaitha ona ni kundigira marandigira ona ndendia ndimarihe. Ĩĩ nĩguo. Na Ngai nĩ andathimire mũno kũndũ kũu tondũ nginya nĩ ndirikanaga ndagira matunda na gakonia gaka ka 50 kg matunda matheri hau hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ matunda matheri. Ĩĩ na matunda macio nĩ ngwendia na mathire. He andũ arĩa rĩngĩ makĩambĩrĩria kwĩrwo nĩ wona mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio andũ a Kĩrĩnyaga nĩ andũ a mĩthaiga. Makĩambia kwaria ũguo rĩu. Rĩu ngĩrigwo kaĩ Ngai atarathimanaga kana nĩkĩ. Nĩ maragega mũno tondũ niĩ ndĩ mũgeni gũkũ nĩ maranyonire ngĩka ũhiki. Rĩu mĩario ĩrĩa ĩkĩenderea o rĩngĩ. Makĩambĩrĩria rĩu nyingĩ. Ngĩmenyeka biũ. Kũndũ kũu wamenyeka biũ. Green Grocer ĩgĩkũra. Nĩguo. Ndarindaga karigũ kagima ona ndĩgacurie hau gacwiti. Gekwĩrua gothe na nĩ ndendagia biũ. Reke njuge ndendagia biũ. Na rũni rũrĩa rwa kũrĩa kwa nguo rĩ, rũu naruo ngĩrĩha. Nĩ ndakorwo ndarĩkia kũrĩha. No mũndũ ũyũ ndakĩnyuma thutha rĩu haha ũũ. Ũyũ wa bengi? Ĩĩ. Nĩ tuoka nake gũkũ gatuka-inĩ gaka. Na to ũcio rĩu hau kwaca nĩ bara-inĩ marakĩnyona othe makĩhĩtũka. Atumia magoka makanjĩra nĩ tũkwenda ũhoro wa chama. Nĩguo. Twĩna chama. Ũka ũngĩenda tũbeca niĩ kwaca nĩ njiarĩ ndĩ. Ngũkũhĩtũkĩria na ndagĩka. Okay. Ngĩona ĩno nĩ favor nayo ya mũthemba. Nĩguo. Rĩu ngĩambĩrĩria kuona ti itherũ handũ haha Ngai e hamwe naniĩ. Rĩu nĩndathire ũguo. Karũni we nĩ ngũgĩkĩrega. Ndũngĩrega. Tũkĩthiĩ ngĩgĩra karũni kũndũ fulani. Aya ngĩona kau nĩ karenda kũnjikarĩra. Ngĩtwarwo kũndũ kũngĩ nĩkĩo njũke ndĩkie gaka. Aya kau nako gakĩ gũcheza cheza ũguo na mbeca rĩ. Ngĩkora nĩ ndambĩrĩria gũkuama kuama. No ũririkane nĩ ngwĩrire atĩ niĩ ndianyuaga soda. Ndingĩrĩa nyama. Ndiarĩ mĩago ya mbeca. Ndiathiaga atĩ kũrutĩra andũ tũrutanagĩra atĩ mũndũ ena thĩna atĩ ndĩmũrutĩre aca. Niĩ ndianangaga mbeca. Nĩguo. Ndarĩ mwĩhokeku biũ biacara-inĩ ĩyo. Tondũ nĩ ndendaga mũtũrĩre wakwa ũrũgame. Na niĩ nĩ ndaiguaga thĩinĩ wakwa ndĩ mũndũ mũnene mũno na nĩ ngatuĩka kĩndũ. Nĩguo. Rĩu niĩ o ũguo rĩu ũrathiĩ ũkoya gũkũ ũgoka gũkũ ũgathiĩ kũrĩa ũgoka gũkũ. Nĩguo. Finally ngĩambĩrĩria kũremererwo. Kũrĩha? Na haha nĩho ngwendaga kwĩra mũthikĩrĩria. Tondũ ũguo rĩu ũrona nĩwaigua rĩu niĩ ndahĩtĩirio harĩa ha mbere mbeca ciaingĩha ndaikirie kĩondo kĩmwe na rĩu nĩrĩo njokaga kũigua atĩ matikagio kĩondo kĩmwe mothe. Ndakwĩra. So rĩu niĩ ndiarĩ na source ĩngĩ ya mbeca. Tigo biacara. Nĩguo. Na rĩu nĩ ndambĩrĩria gũkua mapiũ tondũ nĩ ũndũ wa tũmathirĩ. Tũtirarĩma mũciĩ. Ati atĩ tũtiakĩrĩ na mũgũnda no nĩ tuonaga reke twĩtĩkĩrie arĩa me kũu marĩme. Nĩguo. Na ti atĩ nĩ ũkie mũgũnda mũnene. Na rĩu twĩhokete o biacara ĩno. Nĩguo. Na mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga nĩ ndendirie biũ. Kwendia? Ndendirie ndarora mbakara ũguo itirĩ ona kĩ. Ndakoragwo na apron ĩrĩa ya mĩhuko mbere gĩthũri gũkũ na gũkũ. Niĩ ndehutagia ũĩ. Saimo. Ũgacomoka na ngiri. Mbeca. Mbeca na nĩũĩ ndirĩkĩrĩa mĩgate na ndirĩa niĩ ndonaga kũrĩa mĩgate tarĩ kwananga. Ona ii nyingĩ ũguo niĩ ndũngĩangorire atĩ nĩ mĩago. Mũthenya ũcio rĩu ndendia ũguo rĩ. Ndainũka hau nĩho maũndũ makwa mambirie. Nĩkĩ? Marĩa matũmĩte njũke gũkũ gwa Simon K ũmũthĩ. Tondũ nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere? Tondũ nĩ ndirikanaga ndahũrire thimũ ngiuga ũi ndũke ũngĩre. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩretigĩra kuma nĩ mbeca iria ndĩ nacio. Ngĩũka tũkĩinũka. Haya. Nĩ mũthuri wa kũgĩra? Aca hau reke njoke thutha kidogo. Hĩndĩ ĩyo we ndarĩ kuo, nĩ ndaririkana ndarĩ kuo. He mũndũ ũrĩa nderire oke anjoe hau. Nĩgetha tũinũkanie. Na tukiinuka ndai na kana gakwa, ndai na kana kamwe hindi iyo. Okay. Na tukiinuka na tukihinga mirango wega muno. Na tugikoma. We utuku ri, mwana akiambia kugamba. Okay. O kidogo tu. O kidogo no tiari undu munene. Na tondu ni waririkana ndakwira ndakiri na mbeca ri, na twaikaraga bara-inĩ ri, niĩ ndaumire o hau ngĩoya taxi. Okay. Ikindwara thibitarĩ. Hau niho ngũmenyera kwĩna thĩna. Okay. Mwana gwatuĩkire gĩthũri nĩ kĩhinganu mũno mũno mũno, kĩageririe kũhingũrwo gĩkĩrema. Ngĩnina kũu wiki ĩmwe, ngĩikara kũu wiki igĩrĩ. Ona mbeca ũrarĩha cia marũni rĩu. Rĩu wĩra nĩ wahinga. Oi mwathani, atumia arĩa a chama mangoragwo thibitarĩ. Nganĩrĩrwo kũu ĩ. Ũkerwo atĩa? We nĩ ũgũtũrĩha mbeca citũ. Wĩrwarithĩtie gũkũ, gũtĩ kũrwara ũrwarĩte, nĩ kwĩrwarithia. Tondũ rĩu mwana ĩ gĩthũri kĩrerwo ti kĩhinganu, nĩ kĩhinganu biũ, no mwana ũyũ wamũrora ti mũrwaru. Kwoguo maroka makona tarĩ gwĩkomithia ndĩkomithĩtie kũu thibitarĩ. We makĩambĩrĩria kũngora ĩ, makanyanagĩrĩra kũu thibitarĩ. Mariuma kũu maingatwo nĩ ndagĩtarĩ. Na ndikĩrĩ cia kũma nĩ ndĩ thibitarĩ. Na kũrĩa mũciĩ rĩ, ndiarĩ ndakwĩra ũcio ũngĩ ndakĩrĩ kuo. Nĩguo. Rĩu nĩ ndakinũkire. Ngĩkinya ũguo rĩ, nĩ mambia gũka. Gwaku. Na nĩ wamenya rĩu ndũngiuma thibitarĩ ũthiĩte kũhingũra wĩra Saimo kana gũthiaga atĩa. No nginya weterere mwana ũyũ ambe arikave. Ona we mwenyewe ndũngiuma thibitarĩ na nĩ gũkoma ũkomete, ũke ũhingũrĩte wĩra. Very true, that is very true. Ĩĩ, rĩu niĩ ndiahingũrire. Mwene nyũmba rĩ akĩndũmanĩra. Okay. Akĩnjĩra ngĩrwo nĩ aranjĩta. Akĩnjĩra ndĩrenda nataka utoe hizi vitu. We ndakuheire nyumba na ngoro theru. Sasa umefunga kazi. Customer wamesumbua sana, wanauliza ulienda wapi. Ngĩmwĩra rĩu ĩ, niĩ ona nĩ mwana warwarire. Ngĩkĩmũtarĩria, akĩnjĩra waregire kũnjĩra nĩkĩ. Nĩ wamenya ndaimĩte andũ aigana nyũmba ĩno ngĩkũnengera we. Ngĩmwĩra wũi mana ti na ũru rĩ. Ndiahotire gũkwĩra mwana arwarire ũtukũ. Akĩnjĩra nĩ ũkũruta indo icio ma, na ti na ũru mama Joy, nĩ ũĩ nĩ ngwendete mũno. Nĩguo. Na ũririkane hĩndĩ ĩno yothe niĩ ndirarĩhaga nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno ahete for free. No nĩ ndamũthaithire mũno, ngĩmwĩra wũi ndũkanyingate. Ona nĩ kaba ũhe nyũmba ĩrĩa ĩna kũrĩa thutha ĩ. Na nĩ ngũrĩhage. He nyũmba ĩyo ĩna kũu thutha, angĩkorwo ĩno ya mbere nĩyo ũrenda rĩ, he nyũmba ĩrĩa ĩna kũrĩa thutha ngũrĩhage. Ũkarĩhaga atĩa? Ngĩmwĩra nĩ ngarĩhaga 3,000. Akĩnjĩra nĩ sawa. Nĩguo rĩu ndakĩthire ngĩthamia indo, ngĩcitwara rĩu nduka ĩyo ĩngĩ. Ai, customer rĩu na ndũrarĩ kuo rĩngĩ nĩ morire. Rĩu wĩra nĩ wathũka. Rĩu ona ndĩragũra indo rĩu gũtirĩ mũngũrĩri. Ndinakwĩra atĩ ndĩrona green grocer nĩ ndarĩ na nginyagia cereals. Na cereal ici kwanza ndathiaga ngaheo ngonia nyendie. Na nĩ ma ngonia ĩyo Simon ndendagia na mũthenya ũmwe ya mboco, kana ya mbembe, kana ya kĩ, ndendagia niĩ ngarĩhagwo mũthenya ũcio. No ngĩũka gũkoma thibitarĩ ndakoretwo ndoya mĩrigo na ndiarĩhĩte. Okay. Rĩu nĩ gwakĩritũhire mũno. Ngĩthamia indo ngĩtwara gatuka kau kangĩ. Na ngĩcukuma we ngĩambĩrĩria kwendagia onakorwo no mbakaratherio ũguo ndĩyũkĩrĩrie. Andũ makĩambia kuga ũi kaĩ agĩthira na haraka atĩa ĩ. Rĩu na nĩ ũraririkana no andũ arĩa kwĩraga maugaga atĩ anga ũrahũthĩra kĩndũ nĩkĩo ũrathiĩ na speed nene ũguo. No ngũconfirmĩre ngwĩre nginya hĩndĩ ĩyo niĩ ndiamenyete gũthiĩ kũndũ gwetha ũteithio kũ kana kũ. Ona ũmũthĩ ũyũ niĩ njĩtĩkĩtie akorwo Ngai ndekũndeithia rĩ, nĩ kaba thikwo na ngue ndĩ thĩinĩ wake. Nĩguo. Rĩu nĩ kwaritũhire we, ngĩremererwo biũ nĩ kũrĩha. Aya no maroka kũnjĩtia ngarĩha iria ngũhota. No nĩ kwaremire biũ. Niĩ ngĩkua indo ciakwa ningĩ ngĩwainũkia nyũmba. Ũririkane nguo ci nyũmba, na rĩu nacio indo ici nĩ ndainũkia. Nĩguo. Rĩu nĩ gwakĩritũhire biũ. Nĩ ndagerire ma challenge maritũ we. Tondũ andũ acio nĩ mokaga kũngora ngamonera ndirica-inĩ. Hĩ ngehitha. Ero uma na gũkũ nganĩrwo ploti ng'ima. Nganĩrwo ploti ng'ima na hĩndĩ ĩyo kũu Kagumo nĩ twakĩhunjagia. Twarĩ o ahunjia na twarĩ andũ mena ngumo njega mũno. Rĩu ngumo nĩ ona nĩ anjia gũthũka rĩu. Ambia gũthũka. Ngĩũka mwene nyũmba ndaramenya nĩkĩ tondũ ũyũ mwene nyũmba nĩ ararĩhwo mbeca. Rĩu kũrĩa nduka-inĩ nĩkuo kwĩna thĩna. Na nĩ ndanyitirwo nĩ kĩũndũ ta ngwenda kwĩhingĩra ndĩ o ika. Ngĩa na kana gakwa. Ngikara ndirera nginya mama in love ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na kũrĩa gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ararũmanĩrĩra naniĩ. Nĩ nĩ ngwĩrire atĩ niĩ ndiakũrĩte na andũ aitũ mũno rĩu koguo niĩ matiũĩ ũrĩa ndasurvivaga. No nĩ ndekĩraga tũindo hau ndona mũndũ wa mũciĩ ngatũmanĩra mami witũ. Nĩ ndatũmanaga indo mũno mũciĩ. He my sister, my step sister wokaga hau mũno saruni ahikĩte maĩri o macio. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndatũmanaga indo mũno nĩ anjĩraga ũratũmana kĩ ngamũtũmanĩra. Rĩu nĩ twathire ũguo rĩu niĩ ngĩona anga nĩ ndaga mũrata. Anga nĩ gwacenjia biũ nĩ ndatiganĩrio rĩu nĩ andũ. Rĩu kanitha kũrĩa tũrathiĩ ndarĩ supporter mũnene mũno wa kanitha. Na nĩ nderutagĩra mũno mũno kũu kanitha. Ke njuge ona ndaga kũrĩa mĩgate ndaga kũnyua soda na kũrĩania nyama na kwĩhumba rĩ wĩra wa Ngai niĩ ke njuge nĩ ndarutaga. Nĩguo. Na ndiũĩ kana nĩ wega kũgweta ũũ Saimo. Ona mathĩna macio magĩũkaga rĩ ndũĩ naho hakoragwo na kaũndũ mũndũ ena kaũremi. Nĩguo nĩguo. Ũkaremera Ngai kaũndũ fulani. Nĩguo nĩguo. Nake akũrekereria thũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo he mũtumia warwarĩte. Na mũtumia ũcio niĩ nĩ ndaiguire atĩ thiĩ ndĩmwĩre ũhoro wa ma. To mũtumia ũcio rĩ arĩ na nduka. Ngũcokie thutha kidogo. Na nĩ erutĩire atĩ na nĩ ngwenda haha mũthikĩrĩria wa Saimo K ũthikĩrĩrie wega. Ũthikĩrĩrie wega. Tondũ kĩu nakĩo nĩ ndonire nĩ kĩrarĩ andũ mũno. Mũtumia ũcio athiĩte akerutĩra kanitha kũgũraga soda cia praise team. Na soda cia mapasta. Kwao kanitha. Kũmagũrĩra? Akerutagĩra free. Nĩguo. Na mũthenya ũcio ũmwe ndĩ hau hake nduka-inĩ rũcinĩ tene rwa Sunday. Mũirĩtu warĩ ho marĩ airĩtu erĩ nĩ matũmirwo. Moke magĩre soda. Rĩu niĩ ndakorire gĩcanjama. Mũtumia ũcio akĩrumana. Ũyũ ũranagĩra? Ararumana nĩkĩ? Akiuga atĩrĩrĩ, rĩu mũrĩgĩraga kũgĩra ona mũtingĩeterera njũke nacio. Githĩ nĩ nderutĩire? Mũrarega gweterera njũke nacio nĩkĩ? Tena rĩ karĩ kĩa lazima. Ngĩmũria kaĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Akĩnjĩra rĩu ĩ tathikĩrĩria haha ngwĩre mama Joy. Niĩ nĩ nderutĩire na ngoro yakwa atĩ nĩ ndĩgũraga soda kanitha. Maracoka kũndũmanĩra nĩkĩ? No ndamũrangia rĩ nĩ kũrakara marakaranĩtie na mũtungatĩri wao. Na nĩ anyumbũrĩire kĩrĩa marorania kĩrĩa niĩ itekũgweta haha. Gweta tu tondũ ndakĩrĩ haha na ndũnamũgweta rĩtwa. Moranĩtie rĩrĩ nĩ erĩtwo pastor ũcio rĩ nĩ arathiĩ kwa mũtumia ũngĩ na nĩ aroneka kĩroko. Kwoguo nĩ ta ararara kwa mũtumia ũrĩkũ? Ũcio. Ũrĩa mũtumia arĩ single lady. Na arĩ mũnene wa atumia kanitha. Kaĩ marĩ ndũgũ na pastor ũyũ? Atĩ mena ndũgũ. Ndiroria rĩu ũrĩa athiaga kũrĩ we. Aca ũyũ rĩ tĩ pastor wao na nĩ amwendete nona nĩ erutĩire nginya kwĩrutĩra kanitha. Rĩu nĩ arakara tondũ rĩu nĩ arakarire mũno akĩona nĩ aramacambithia. Na akĩnjĩra niĩ arĩ kwaga noguo niĩ ndingĩrutĩra indo ciakwa kũndũ kũu rĩngĩ. Ngĩmwĩra ũngĩrekire ũguo ĩ ũngĩratũmanĩte mbere nĩgetha matigagweterere nĩgetha mebange. Kumbe Saimo nĩ thĩna-inĩ ndĩreingĩria. Nĩ ndaingĩrĩra cira wene. Na nĩ ndamahoreririe nginya mũtumia ũcio akĩhorera. Rĩu niĩ thutha nĩwona rĩu nĩ ndambĩrĩria mathĩna ma kũhinga wĩra. Rĩrĩ ndĩ Kenyatta rĩrĩ ndakoma ningĩ na mwana kũhaya atĩ gĩthũri nĩ kĩhinganu. Koguo ndiramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Githĩ mũtumia nĩ arwarire. Rĩu mũthenya ũmwe niĩ twacemanirie na mũtumia akĩnjũria atĩrĩrĩ, he rĩu ũyũ nĩguo ũrata? Ngĩmũria ũrata atĩa? Mũrata guo ndũĩ nĩ arwarire, mũrata we ũrĩkũ? Ĩ mũrata ũrĩa waku wa harĩa? Ndienda kũmũgweta rĩtwa. Ngĩmwĩra ei ũrĩa ararwarire ũrĩ. Akĩnjĩra we teka ũguo ĩ nĩkuo tuma harambĩ thaa ici. Teka ũguo ta wĩkinyie ũkuo ĩ ũkore nĩ atĩa. Ngĩmwĩra onakorwo ndigũthiĩ ũmũthĩ nĩ ngathiĩ rũciũ. Nĩguo rĩu rũciũ rũu rũngĩ ndathire rwa Monday. We niĩ ũrĩa ndakorire ti ũrĩa ndeciragia. Tondũ ndakorire madam gũkũ ndarĩ nyama. Gũkũ rĩ magego menja. Ngĩmũria karĩ kĩ kũrathire na mbere haraka ũguo na niĩ ndirĩ ndĩramenya atĩ nĩ warwarire. Akĩnjĩra niĩ ndĩrerirwo ndĩna cancer. Ngai. Ndĩrerirwo ndĩna cancer ya nda. Ngĩmwĩra ai no nĩ ndamakire mũno. Rĩu o ũrĩa tũmagĩrĩria andũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai egĩgũkũhonia kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Nĩguo. No niĩ ndietĩkĩrire tũhoe nake mũthenya ũcio. Nĩkĩ? Ndiendaga niĩ kuma tene ndiendaga korwo ngĩtĩkĩra kũhoera mũndũ immediately. Itambĩte kũria Ngai nĩ atĩa ũguo rĩu. So rĩrĩa ndainũkire ndathiĩ rĩrĩa ndoririe mwathani Ngai rĩu ũguo nĩ atĩa karawarwarire na ihenya atĩa karĩ kĩ. Akĩnjĩra na rĩu we nĩwe ndĩrenda ũmũteithie. No kũmũteithia atĩrĩrĩ ta thiĩ ũmwĩre athiĩ ere fulani sorry. Okay. Thiĩ ũmwĩre aherere pastor wao. Na githĩ we ndwarĩ ho. Na githĩ ndwaiguire ũrĩa amwĩrire. Neo nĩ ndungata yakwa. Ta thiĩ ũthiĩ ũmwĩre athiĩ ahere. Wona ahera nani nĩ ngũmũhonia. Okay. Ai nani ndamenyire aca. Ũyũ ndegũkĩndakarĩra. Rĩu na nĩ mũrwaru rĩ. Ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ atĩ ũrerwo ũkauge core atĩa. Niĩ ngĩgarũra ujumbe. Na ningĩ tena niĩ nĩ ndamakire mũno tondũ rĩrĩ niĩ ndiarĩ prophet. Ndiarĩ kĩ. Rĩu ningĩ ndacoka gũtuĩka nĩ ndĩrakĩheo ndũmĩrĩri atĩa. Okay. Kwoguo nikapuuza sana. Nikapuuza. Ngĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra tamaka Ngai aranjĩrie nĩ egũkũhonia. Ngĩigua nderwo na kũu thĩinĩ ũrahenania nĩkĩ. Mbona unandanganya? Sikukwambia umwambie hivyo. Nilikwambia umwambie aende atumbu. Nĩguo. Hii shinda yote itaisha. Na wewe ukimwambia nitakumbariki. Hĩndĩ ĩyo ririkana rĩu biacara yakwa ĩragerera mathĩna matahana. Rĩu hinyĩrĩrĩkĩire nginya ndĩrathiĩ nginya ibarũa. Ongerie kũmboost nginya gũkũ wĩra. Nĩguo. Rĩu nĩ ndathire ngĩkĩmwĩra. Ndiramwĩra niĩ ndathire kwetha pastor wao. Okay. Tondũ ona pastor akĩrĩ o mũrata wakwa. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ. Ehe ngĩmwĩra pastor na ndĩrenda gũkuona ndĩ na ũndũ very sensitive ndĩrenda gũkwĩra. Akĩnjĩra karĩ ũrĩkũ ũcio mama Joy. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũkwĩra. Na ndũkĩnjĩre thaa ici. Ngĩmwĩra reke nĩ ngũkwĩra no ti ũmũthĩ. Ndĩna haraka. Rĩu nginũka ũguo ngaigua nderwo atĩrĩrĩ rĩu ũrenda kũhenia pastor kĩ. Na niĩ ndiagũtũmire gwĩ pastor. Ndagũtũmire kũrĩ ũcio mũrataguo. Rĩu niĩ ngarigagwo atĩrĩrĩ niĩ ndagĩtuĩkĩire prophet kũ. Atĩ nĩ ndĩratũmwo maũndũ ma andũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndietĩkagia atĩ ĩyo nĩ thauti ya Ngai ndĩraigua. Okay. No rĩu ĩ nĩ gwagĩthire ũguo o ndathiĩ ngamwĩra Ngai anjĩra nĩ egũkũhonia ũũ. Finally hiyo sauti ikanyamaza. Sikurundi kusikia kitu. Okay. Na niĩ ndiamũhoeire. No rĩa mũico nĩndaigirwe nderwo atĩrĩrĩ umekataa kusaidia huyu mama. Umekataa kusaidia hii familia. Ikiporomoka mutaporomoka pamoja. Okay. Kwa sababu umekataa kuwasaidia. Niĩ ngĩĩra nao meciria makwa rĩu sasa hizo ni nini sasa. Na nikapuuza sana. Okay. Rĩu hau nĩho rĩu nĩwona nĩ ngũkwĩrĩte andũ nĩ marangora nyũmba. Makĩthire makĩhĩrĩria kũngora. Okay. Simon niĩ kĩrĩa ndekire ta mũndũ na nĩkĩo ndĩ haha kwĩyaria rĩ. Ndageria kũmera atĩrĩrĩ arĩa harĩ tuoete nao we ikundi ciũĩkaine tarenda kũgweta. Ngĩmera savings icio ciakwa rĩ mũtĩthi mũigananie. Na nĩ twakĩrengagwo nginya mbeca cia security. Ũkĩheo loan nĩ ũndũ wa loan rũrũ. Ũkĩheo loan rĩ nĩ warengagwo mbeca cia security. Okay. Na he ũrĩa maservicaga loan rũu. Na nĩ ũkũheo grace period. Rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ mũtĩthiĩ mbeca icio cikũu ĩ mũtĩthiĩ mũgerie at least kũndĩha ndĩhĩra ĩ citige gũciara mũno. Nĩguo. Makĩnjĩra tũtingĩka ũguo. Hĩndĩ ĩyo rĩu kaĩ tũraria kuonana. Tutiraria kuonana ringi ni thimu. Ni mathimu. No haria mundu aroka akangunyira akanjira atiriri na wimenyerere muno. Tondu we urerirwo ugutwarwo kuri andu aria. Ariko? He andu meho we. He andu meho. Mundu acukagwo mundu acukagwo kuri mo andu akagumo ni moyo uguo. Niki mekaga? Ungiakorirwo na thire wa mundu kana mutiraiguana ona tawe mwakorwo mutiraiguana na mutumia waku ri hari andu meho wathiaga ugacukwo. Alafu riu acio nio megukundai mbeca icio kana nio megutuithania cira ucio. Na ni magukundai na njira njega kana njira njuru? Riu wona makundai ri no nginya wona wike atia kana atia no nginya ukorwo na mbeca icio na ciao riu cia guka gugwitia. Na wona wakiaga ri ni ugukimenya ati ndugugitura ringi. Aya, ukoragwo. Ni mera mundu thura ukwenda njira iriku. Okay. No nie riu riria ndagicoka kumenya rita anga niguo ya ndakiendeirio uria ndiraigirwe gukirwo thiku ici hindi yo ndiakimenyaga. Okay. No nie hakwa ndakiugurire cash. Guoya ucio ndaugurire na ndainainaga. Na ndirera mundu niki kirathie na mbere. Muthuri we ko hindi yo? Hindi yo we nionete wira na guku. Ari wira na guku riu na maundu macio ni matumire aigua haimbika muno. Ndendire gutindanira na maundu macio muno. Okay. Riu nie ngitigwo nditindike nake na maundu makwa. Nwamenya athuri kaingi mundu ona aganja athuri ni ma withdrawaga. Angikorwo ni arona ndaraguteithia ri ekuthie kumenya uria eguokorea situation na no age nginya kuga uria areka. Riu nie riria ngiuka mutumia ucio akinjira akinjira we ti kwega mama Joy. Nwe ni ndirerirwo njuke ngwire. Andu acio ni maragubangira. Okay. Na nduri handu hega. Ngimwira oi Ngai riu wenda njike atia? Akinjira wiharirie ngutware tuthie kanitha tukahoe pastor witu mbeca. Twahoya pastor witu mbeca wone fare. Cia kuthie kundu ngukwira kundu uguthie. Na no gutwekire ni andu arire. Okay. Riu ndiraikara ta ndihithite tondu guku bara ndirenda tucemanie na andu acio. Okay. Matigakugere ngero. Riu tiga aria magucukwo aya menye kuni ndai. Aya wina mathire mao. Riu nirio ndagitwarirwo ucio agituhe 300. Uyu riu agikorwo ni anjethera wira guku Thika, wira wa nyumba. Wathi wira wa nyumba? Ngai. Riu ngwika atia riu ni ngugikua ngionaga. Ona gutire mundu atetigirite gikuo tondu wiritwo ati ni ugukua ri na nduramenya uguthinjwo kana ni ati ugwikwo ri. Na ndire na cia kumanengera ri. Na kenjuge ni ndageririe ngihota kurihariha tumathire turia ndahotire. Tondu no iragiciara no hari cio riu itahotekekire. Niguo. Na riu nirio uciokire nie ngi hewe manager wa bengi nene muno we. Ucio ni ndaremirwo ni kumuhe kindu na niguo uria ngukwiraga atumanaga haria hakwa nduka-ini. Ari murata wakwa ma. No ria ndamwirire uria kuhana. Akingaruruka. Ngimwira uima ndureke njuke tugerie nari ugerie uria ukundugamiria roni ruru rutige guciara. Akinjira aca we ndakuheire mbeca na ngoro theru. Riu thaa ici nie maundu macio uranjira nie kai ndiui. No uririkane ati icio cia bengi hena mundu uria wanjainiire. Riu nona riu riria twakibanganire na nie ngiuka wira kana ngikekira nduthi kana ndakahaimbirie nduthi. Kwa mukuru uyu riu gukuhikite. Na ndinamwira niki kiathie na mbere. Ndagekiririe tukuo tunini. Na ningioyo imwe ona ndiakuire kindu nyumba iyo. Niguo. Riu nirio ndakiurire ngithie. Riria ndagiukire wira ni nguikara na thayu kweri. Ndingiikara na thayu. Niguo. Riu mundu wa nduthi niwe ndamwirire atwara mwana ngimwira thiwire mami ni ndathie. Ndathie kuria he kindu muthuri arenda ye. Eke ndimutwarire. No nie ndinamwira ndathie wira. Riu riria ndokire wira kuria ndokire ikai ngurihwo ni mundu. Na ndarutagira wira mutumia utarona. Okay. Mutumia wari blind ndaonaga na akiri murwaru. Ni arwarite murimu ungi wakirwaragwo tene nditegugitengura ni uriku. Riu ni arwa. Okay, rĩu thutha wa gũka kũu nĩ kwaremire gũikarĩka biũ, gũtirĩ na thayũ, ndirarĩhwo mbeca. Ngai akĩningĩra kĩama still. Tukionana na pastor ũngĩ wa njũĩ, arĩ gũkũ Nairobi. Ndĩmũcokerie ngatho mũno Reverend Edward, nĩ anyitĩrĩire mũno rĩrĩa aiguire maũndũ ũrĩa mahana, na agĩtũnyitĩrĩra mũno na bamĩrĩ yakwa, na akiuga bamĩrĩ ĩno ĩtingĩthira amĩroreire. Niguo. Na nĩ atũnyitĩrĩire kũringana na ũrĩa angĩahotire, hata kama sio yeye, atũ-introducire kũ mũcirika wake, mũcirika ũcio agĩtũrĩhĩra nyũmba mĩeri ta 3 ũguo, na irio gũtũrũgamĩrĩra. Finally ũcio ningĩ tũgĩtigana nake, mathĩna makĩingĩha biũ. Nĩguo twacokire Ngai akĩringa kĩama, tũkĩonana na bishop ũngĩ bado arĩ o mũrata witũ, nake agĩtũ-host gwake. Kũu nĩkuo rĩu twathire tũgĩikara. No kũu rĩu tũraruta ibarũa, ndĩratherio ũũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ Saimo. Hĩndĩ ĩrĩa twaumire kũrĩa rĩngĩ mũndũ eciririe ndorire na mbeca, tondũ rĩrĩa mũndũ ora rĩ, eragwo ora na mbeca. Niguo. Niĩ no nyende kũtheria haha njuge atĩrĩrĩ, niĩ ngiuma nyũmba ĩyo ndiarĩ na ciringi, tondũ no igua nginya tigiti niĩ ndahoirwo nĩ mũtumia ũngĩ gwa pastor wao ciringi 300. Tũkĩonganĩrĩria cigĩkinya tigiti wa gũka Nairobi, wa gũka Thĩka rĩu. Niguo. Na niĩ ndiorire atĩ nĩgetha atĩ njũke ndĩage iria gũkũ ndĩhithĩte. Gũkũ niĩ nĩ mathĩna ndarĩaga hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo aya ndĩna mandeni mao marauga atĩ nĩ kũra ndora, anga ndora na mbeca, niĩ ndiorire na kĩndũ. Na in fact nĩ thĩna twarĩaga. Mũndũ aranjĩrorera aikaraga kũrĩa Kimbo handũ hetagwo Mũgũthani ũyũ ũguo, tondũ kũu nĩkuo ndacimbaga ibarũa. Ndathiaga ngoya mburoti ya mũndũ tũgacimba, tũkarĩma. Nĩtwarĩmirie mũno. O tũro kũu ningĩ Ngai agĩtua nĩ egũtũrathima na kana kangĩ. Na mathĩna magĩkorwo nĩ maingĩ biũ biũ biũ. Koguo angĩkorwo he mwĩnjĩndoreri arenjĩndorera ndarĩ na thirĩ wake hĩndĩ ĩyo, ũi ti atĩ nĩ kũrega ndaregaga gũtũma, tondũ korwo ndokire nĩbanikiĩrwo ũrĩa ndeciragia, ndeciragia ndona wĩra ĩ ndũmage o tũnini tũnini ngarĩha mandeni. No niĩ ndoka gũtiathire ũrĩa ndeciragia rĩu, tondũ kĩrĩa ũrona no gĩa kũrĩa. Koguo niĩ nĩ ndaremereirwo biũ nĩ kũrĩha mandeni macio, na ngĩhana nĩ ndĩranyitwo nginya nĩ depression. Ndienda kuona mũndũ, nĩ ndĩmenire biũ. Ngĩemena biũ, na ũndũ ũcio nĩ tuge nĩ wani affectire mũno, nginya ũkĩ affect family yakwa mũno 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 mũno, maũndũ itangĩaria mothe nĩ ũndũ wa mathaa. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Family yaku na njĩra ta ĩrĩkũ hihi ũkũhutia? Nĩ ndaafektirwo mũno tondũ rĩu nĩwona rĩu akorwo nĩ kũrĩa kwa mũthuri, ta rĩu ndoya rũni rĩ, nĩ nĩ ũheanaga security. Na hena mbica andũ acio, he andũ mahũraga mbica ya indo ciaku. He mũndũ wamonirie nginya kũrĩa ahikĩte. Mathire magĩkora mam, my mother in love, nĩwe twĩtaga mother in law. Mathiĩ rĩ, magĩkora makiuga atĩ kabati ĩyo atĩ hũrĩtwo mbica na enayo yake, na o maniĩ kabati yakwa twendetie anga ciringi 100 maigana, tukĩgeria kũrĩha mandeni. Indo iria twarĩ nacio twendagia raithi raithi. Magĩthiĩ magĩtaha kana? O maugire atĩ kabati ĩyo nĩ yao, nĩ yakwa, nĩ ya atĩ nĩyo ndathire ngĩtwara indo kwa mam, na kabati ĩyo ĩtiarĩ itũ. Rĩu makĩbangana atĩ mekũthi makue kabati na makue ng'ombe. Nĩguo. Na makĩthiĩ na makĩohora ng'ombe ya mami witũ. No ũhoro ũcio nĩ wakinyĩirio cibũ na ihenya mũno, tondũ cibũ nĩ neighbor witũ. Na nĩ gwacirirwo na ng'ombe ĩyo ĩgĩcoka. No kabati matiakorirwo mahutia, no nĩ mambĩrĩrie rĩu makathiĩ makerana, so hii ngurupu ikitoka ingine inakunja, tondũ warĩ na mathirĩ maingĩ biũ. Nginya mami rĩu akĩrwara pressure. Rĩu nĩwona rĩu mũthuri wakwa rĩu akĩhinyĩrĩrĩka akanjĩra, rĩu nĩwona rĩu, rĩu nĩwona mami nĩ arwarire. Yani gũtiarĩ kwega. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ndĩrageria kũhũra thimũ gwitũ mũciĩ, ndingĩconoka ngiuga ũguo ĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩnjoera thimũ. Arata ĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrona. Rĩu ngĩmenya rĩu rĩrĩa kwanza nderirwo atĩ marathiĩ magakora aciari, na ti ũmwe na ti erĩ, acio othe marathiĩ makonanĩrĩria. Nĩguo. Na ũrĩa wonanĩrĩirie kũu no mũrata witũ. Rĩu aciari makĩharacwo ũru mũno na matingĩakenire nĩ niĩ ona ta korwo no niĩ ndingĩkena mwana wakwa ekĩte ũguo. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno ngoro nginya ngĩona anga ndĩrute muoyo, anga kaba gũkua. Mũthenya ũmwe ndĩ o hau nĩ ndaririkanire atĩ nĩ nderĩtwo ndeithie mũtumia ũrĩa rĩu warĩ mũrwaru. Ngiuga reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre. No rĩrĩa ndathire kũhũra thimũ rĩ yoirwo nĩ ndota yake. Akĩnjũria nĩkĩ ũrenda, ngĩmwĩra we he mamu thimũ twarie. Akĩnjũria mamu ũrĩkũ, ngĩmwĩra kaĩ we ũkoragwo na mamu aigana, ngĩmwĩra ndĩrenda ũhe mamu waku. Akĩrenga thimũ ngĩhũra rĩngĩ. Akĩnjĩra atĩ nĩkĩ ũrenda mama Joy, ngĩmwĩra ndĩrenda ũhe mamu njarie nake. Akĩnjĩra mamu ũrĩa tũrathikire Friday kana ũngĩ. Rĩu niĩ ndaugĩte ndĩmwĩre athiĩ rĩu kũu gwĩ pastor ũguo nderĩtwo ndĩmwĩre athiĩ atumbue nĩgetha nani ndĩkĩhonokere. No rĩu rĩrĩa nderirwo atĩ nĩ maramũthikire, niĩ ona thimũ ĩyo ndokire ngĩmĩteania na ngĩrĩra mũno ngĩrigwo rĩu ngũteithio nũ. Rĩu nĩwona kaũndũ gaka nako nĩgoka rĩu nĩndona Ngai ndendeithia tondũ nĩndona ha nginya rĩu ũremi ũyũ naguo no ta wakĩrĩirie maũndũ makwa mũno. Na gũtiarĩ kwega, nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno mũno mũno. No hĩndĩ ĩyo nĩ nderaga Ngai no ndecokagĩra we, no nĩ nderaga Ngai ũngĩkandeithia nyume nduma-inĩ ĩno no ngetha mindia na no ngathiĩ gũgũcokeria ngatho. Na nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maũndũ macio nĩ magĩthire na niĩ ngĩ assume ngĩteanĩria ndiendire kũmenya kana mathirĩ nĩ marĩhirwo kana kwathire atĩa. Nyambe honokie muoyo nĩ igua ndagĩa kana. Mathĩna makingĩha mũno makĩria makĩria makĩria. No ngĩona tondũ ndirahota rĩ niĩ ngĩtigana na maũndũ mothe. Ndatigana na maũndũ mothe rĩu nĩkĩo ndaugire no nĩ nderĩte Ngai atĩ mũthenya ũrĩa ũkandirikana no ngacoka nĩ ngathiĩ na njuge na ndĩyarie na nĩgetha nginya andũ acio ndakĩrĩ na mathirĩ mao rĩ mathererwo na mamenye niĩ ti kũrega ndaregire kũrĩha na niĩ ndiarĩaga raha na mbeca icio. No thaa ici nĩ ndĩgĩthomete lesson. Ndamenyire arata akwa no makĩndĩaga. Tondũ nĩ ngwĩrire atĩ gatĩ kau ũigaga hau wĩra-inĩ kau kau ũmenyerere mũno na kwaragia thiri cia wĩra waku. Na wona na kũiguana na Ngai mũno makĩria. Tondũ ngwĩciria ona haha ndĩratũmwo ngarega kũthi kuga rĩ nĩ kĩu no kimburi na Ngai ndendaga mũndũ ena kimburi. Niĩ ndieciragia atĩ kana atĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ niĩ no ũtũme nyone thĩna. Ndeciririe mehia make rĩ atware namo ũrĩa ekũhota. Na kĩndũ kĩngĩ nyonaga gĩatũmire ngerere thĩna ũcio wothe Saimo, ndarĩ mũhonoku no ndieyũĩ. Nĩwona kwĩmenya ũkemenya we wĩũ Ngai arenda atĩa nawe. Biacara ĩyo Ngai akũnengera rĩ nĩ yake, Ngai arenda atĩa nawe tondũ ndena kũnengera o ũguo kiundutho waneo wĩra ũcio wĩna wĩigĩrĩrĩki hena ũndũ Ngai arenda. Na tondũ wĩ mũhonoku rĩ akũhonokirie nĩkĩ wĩkage atĩa. Rĩu maũndũ macio niĩ ndioĩ nĩrĩ hĩndĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ kwĩmenya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na ũkahoyaga Ngai akwĩre atĩrĩrĩ wendaga njĩke atĩa. Ona tawe Saimo K na mindi ĩno yaku nĩ wega mũno gũtuĩria atĩrĩ no we nĩ njũĩ nĩ wĩũĩ. Ũkoragia Ngai atĩrĩrĩ Ngai ũrenda njĩke atĩa, mũgeni ũrĩa egũka gũkũ gwakwa ũmũthĩ rĩ ũrenda atĩa nake ngwĩka atĩa, tondũ Ngai ndakũhete nĩ ũndũ waku, Ngai akũhete nĩgetha ũmũtungatĩre. Icio nĩ lesson rĩu ndarĩkirie kũthoma thĩinĩ wa njango ĩyo, reke ndĩmĩte njangwani ĩyo. Na rĩu kuma ndemenya rĩ nĩ ndacokire gwĩcokera na ngĩona nĩ ndahĩtirie na ndirahota kũ move on. Na no nyende kwarĩria mũndũ wĩ hau kwathire gũkĩthomboca na maũndũ matiathire ũrĩa wendaga. Na ta rĩu ũguo he handũ wĩikarĩte wĩhithĩte ta menya ndũngĩhitha tene na tene. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ thiĩ wone ũcio mũkũndai. Niĩ korwo nĩ ndonire mũndũ atĩ ndikore tondũ nĩ ndenderio guoya atĩ nĩ kũrerwo nĩ ngwĩkwo nĩ ngwĩkwo. Mũndũ ũrĩa mũnene mũno wa gũkũraga nĩ ũcio wĩna thirĩ wake kana ũcio wahĩtĩirie. Woe magũrũ ũthiĩ ũmũkore. Ĩyo nĩyo deliverance ĩrĩa nene mũno. Hatirĩ pastor kana mũndũ angĩkũhoera deliverance gũkĩra ĩrĩa we mwenyewe ũngĩĩka. Na ya mbere ya kwĩka rĩ, nĩ gũthiĩ kũrĩ ũcio ũhĩtĩirie. Ĩ nĩguo. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraingĩra social media ngona mũndũ andĩkĩte, akandĩka atĩrĩrĩ, handũ ha mathĩna maingĩ macio ũragerera rĩ, ko ũtangĩnyihia ũthiĩ wĩre mũndũ ũcio wahĩtĩirie sorry. Nĩguo. Na no ũkorwo sorry ĩyo nĩyo ĩgũkũhonokia. Nĩma. Nĩ marekei ndĩmwĩre, nĩ ndathire na ngĩetha andũ acio, nĩ ndahoire Ngai mũno atũme ũrĩa niĩ ndingĩona o kamweke tu ndĩarie gwĩ timu icio ndahĩtĩirie. Na Ngai no athondekire njĩra na ngĩaria, na ngĩrekereria gĩko kĩu gĩothe tondũ kĩndĩgĩte kĩarĩ gĩko. Ngĩrekereria na ngĩaria na ngĩrekereria mũno. Na niĩ kuma mũthenya ũcio ndarekirie, mũthenya ũcio tondũ warĩ mũthenya ũmwe. Nĩguo. Ngĩinũka gwakwa nyũmba ndarĩ mũndũ mũhũthũ mũno mũno mũno. Kumbe ona nĩ ndatũraga ndĩyohete. Rĩu ona nĩguo ndacokaga kũmenya kumbe ona maũndũ nĩ magĩrire. Ona kumbe arĩa nĩ maigananirie mbeca na makĩmenya ũrĩa megwĩka tondũ ndakĩrĩ na savings. No we watinda wĩhithĩte na gũkũ. Ĩ ndĩhithĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩrandeng'eria. Ngai. Na rĩu for example wathire tene ona ndũngĩatindire. Koguo rĩu niĩ ndendeirio guoya, ngĩgũra cash. Ĩ nĩguo. No niĩ hĩndĩ ĩyo ndioĩ rĩtwa rĩu nĩ kuga atĩa. No ngwĩre Simon nĩguo atĩ he mũhunjia ndaiguire atwĩra atĩ tene kwarĩ na kĩmũndũ gĩetagwo mũcũnaitu. Mũcũnaitu? Ĩĩ. Kana mũthecaitu? Nĩ mũthecaitu, sorry. Mũthecaitu ũcio rĩ, pastor ũcio atwĩraga mũthenya ũmwe atũmĩtwo nĩ nyina gũtwara iria rũcinĩ rĩ, kĩroko tene rĩ, atĩ arorire akĩona mũndũ maiganaine. Ainama ũũ, mũndũ ũcio akainama. Nĩguo. Ainama mũndũ ũcio akĩinama. Aikara thĩ mũndũ ũcio akainama. Nĩguo. Akĩmenya bas mũthecaitu nĩ akĩngorire. Ĩ nĩguo. Orire, agĩita iria rĩa nyina. Na athiĩ akĩũra. Rĩu rũcinĩ nĩguo nyina ethirwo nginya akĩoneka kũrĩa arĩa akĩũrio nĩkĩ iria nĩkĩ nĩ ũretwarire iria na ndũnakĩrehe karatathi. Rĩu nĩrĩo augire atĩ arakorire mũthecaitu. Magĩkiuga ararĩha. Makiuga tũtware harĩa ũramuonire mũthecaitu ũcio. Rĩu rĩrĩa mathire rĩ, nĩ mũtĩ. Warĩ mũtĩ. Ndwarĩ mũthecaitu. Ĩ nĩguo. Tamaka no ũgũre guoya, ũrage ona ũtarĩ mũteng'erie. Nĩguo. Tondũ gũtiarĩ mũthecaitu ta ũcio, warĩ mũtĩ, warĩ mũraihu igũrũ na branches gũkũ mĩena. Rĩu we ona geka moko ĩ, mũthecaitu akainama eka ũũ ĩ, na agĩthiĩ hathara nene mũno tondũ nĩwona aitire nginya iria. Rĩu pastor agĩtwĩra atĩ amaka kĩrĩa kĩragũteng'eria ti kĩndũ kũrĩ. Nĩguo. No ngwĩre mũndũ ũcio ũmwĩhithagĩra, mwethe ũthiĩ mũrorane, Nĩguo. ũmwĩre sorry. Nĩguo. Na mbere mbere rĩ, we mwenyewe ambe ũtumbu. Wambe wĩrire, Nĩguo. na wĩre Ngai akũrekere. Nĩguo. Na wona werira nĩ ũkuona mĩrango yaku ĩkĩhingũka. Amen. Wa mbere nĩ kwamba kũrekera mũndũ wothe wakũhĩtĩirie tondũ ona nĩ harĩ andũ makĩhĩtĩirie. Ta rĩu acio maugaga atĩ nĩ njetha, nĩ nyendagia nĩ ngĩraga kamũtĩ rĩ, nĩ manduraga mũno na nĩ matũmaga ngoro yakwa ĩthiĩ thĩ. Nĩ ndamarekeire. Arĩa othe ndahũrĩire thimũ makĩaga kũnjoera hĩndĩ ĩyo, nĩ ndamarekeire. Mũndũ wothe warĩ na thirĩ wakwa tondũ ona no ndagĩkombithanagia akĩaga kũndĩha, ngĩmũrekera. Na ngĩcoka rĩu ngĩra Ngai andekere, na ngĩoya ihinda rĩa repentance. Repentance ĩrĩa repentance. Na ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu Ngai no ateithirie ũrĩa tuonanire na amwe arĩa ndagĩkombeire. Ona gũtuĩka no magĩtigarĩte andũ anini hapa hapa kule, itarĩ ndamarĩkĩria. No no njĩraga Ngai tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ndetheririe na nĩ moĩ atĩ niĩ ti kũra ndorire. Na rĩu koguo ũguo kwanza ndiarĩ nginye kũu Kagumo. No ũmũthĩ no thiĩ rĩu. Ũrĩ wona ndingĩthiĩ ndiona mũndũ wa ndingĩona mũndũ wa kũnjũria, tondũ nĩwona ndetigagĩra kũndũ kĩndũ gũtarĩ onao matiarĩ na rũu. So no nyende kwĩra, nĩ ngwendaga kwarĩria mũthikĩrĩria wĩ hau we ũtararia, ũhinyĩrĩirio nginya ndũraria. Atĩ nĩ ũretigĩra ndũgoke gũcamba. Nĩguo. Social media ici tũtithiaga nĩgetha tũgacambie mũndũ. kana nĩgetha tũcambe Nĩguo. Tũthiaga kũiga mĩrigo thĩ. Nĩguo. Tũmeme tũtũrona tũigĩtwo gũkũ wona woka weitũrũra rĩ, we ndũkamake atĩ ũkuonwo kana nĩ ũgũcamba kana kĩ. Nĩguo. We tamenya nĩ gwĩthamba, rũrũ nĩ rũĩ, rũĩ gĩkĩ nĩ gĩtwari. Ũke wĩyarie kana wethe mũndũ hau wĩyarie. No kaingĩ Saimu ti andũ menda, andũ ti aingĩ mendaga gũthikĩrĩria mũndũ. Kwanza andũ nĩ gũtenga matengaga mũndũ, no no njĩre mũndũ wĩ hau aragerera nĩ kaba ũthiĩ wone mũndũ ũcio wĩna thirĩ wake, wĩyarie Nĩguo. na ũmũrekanĩre tamaka ona kĩũndũ kĩu kĩ amplifyĩtwo ũguo na tiguo kũrĩ, tondũ ona ndacokire kũmenya rĩu ta rĩu mamu rĩ, mamu ona indo icio rĩ nĩ macokire makĩrĩha. Okay. Na mũthuri wakwa agĩcoka akĩrĩha mbeca irĩkũ, mbeca icio. Na no ngwĩre atĩ thaa ici niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ anjohorete mĩnyororo ĩyo. Na thaa ici rĩu rwĩmbo rũrĩa rũrainirwo atĩ ameniweka huru, akika ameniweka huru. Nĩguo. Sasa ni kumutumikia. Amen. Na sikia tu kumutumikia. Nĩ ndathomire mistake ciakwa na ndingĩenda we ũcokere ũhoro ũcio rĩngĩ. Nĩguo. Njuge nĩ wega mũthikĩria wa Saimu K nĩ ũndũ wa kũthikĩrĩria, na Ngai akũrathime. Amen. Amen. Nĩ ũkũmĩhe namba yaku ya thimũ, tondũ he mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, na nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ wĩinaga. Mũndũ hihi ũngĩenda gwetha rwĩmbo rwaku kũrĩa mwena wa YouTube, na mũndũ hihi ũngĩenda gũkĩrũgama na wĩini waku, Ehe. nĩ ũkũkĩmera Amen. nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrie hau, na niĩ ngĩcoke njarie o hanini tũrĩkie, tiguo? Amen. Njuge nĩ thank you mũno mũthikĩrĩria wa Saimo K, onawe Saimo. Nĩguo. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ũrĩa wathikĩrĩria. Ĩ, nĩguo. Ndũnandeng'eria, wareka ndĩyarie wega. Nĩguo. Na nĩ ũrona nĩ ndarelax biũ, ndinakorwo na pressure. Ngai akũrathime mũno. Amen. Na atũrie mindia ĩno. Amen. Amen. Na ehonie andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ĩ, nĩguo nĩguo. Na tondũ ndatũraga ndĩriragĩria gũka gũkũ, ngoragia Ngai mũthenya ũgakinya rĩ. Nĩguo. Na rĩu mũthenya nĩ ũkinyire, nĩ ndakena mũno. Njuge atĩ ndĩro kũu werũ-inĩ ũcio Ngai nĩ andathimire, na ketuge ona mbere ĩyo no ndakĩendaga kũina-ĩ, na o kuma o tene, no rĩu nĩ ũndũ wa mĩaramano ũkaremwo biũ. No nĩgetha biũ njĩtĩkie biũ Ngai nĩ anjohera mawaganu macio ndekĩte makũrĩra andũ nĩ ũndũ wĩna mathirĩ mao, ũkora na ũgakira. Nĩguo. Ngai nĩ atuĩkire waku, nĩ ndamwĩraga Ngai ka ũtangĩndeithia ngakinya mindia-inĩ. Ĩ, nĩguo. Njĩra ĩrĩa Ngai ahũthĩrie nĩ ahũthĩrie ngĩtuĩka wa kũruta rwĩmbo, na Ngai akĩndeithia mũno. Nĩguo. Tondũ o ũrĩa nderiragĩria noguo kwathire. Ndarutire rwĩmbo o rũmwe tu. Nĩguo. Na tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti wa kũruta nyingĩ rĩ, nĩ ndakeneire mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa irigithathi rĩu rĩakwa rĩa rwĩmbo rũu rwakwa. Nĩguo. Na nĩ ndakĩrĩ na nyĩmbo nyingĩ, ona rĩu ndĩrĩ ona nyingĩ iria ndĩtarĩ ndĩraruta. Nĩguo. Thaimo K ũngĩnjĩtĩkĩria njarie na mũthikĩrĩria waku, Ĩ. ndĩmwĩre ĩ tũtiarĩkanĩra atĩ nĩ wega kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo ũrie Ngai atĩrĩrĩ, ũndathimĩte njĩke atĩa. Nĩguo. No ũkorwo wĩ hau wĩna studio yaku, na no wende kũndeithia kũruta rwĩmbo Nĩguo. au ndiona video, no ngene mũno na no njigue ndanyiha mũno na njokerie Ngai ngatho. Nĩguo. Na angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ na studio yaku, no ũnjikĩrie kĩndũ kana ũndeithie, kana onakorwo nĩ kũhĩtũkĩra Saimo, we o ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ ndĩrirĩirie mũno mũno mũno, tondũ reke njuge niĩ ona ngĩthoma korwo nĩ ndathomire, ona ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ njugaga atĩ mũthenya ũmwe no ngaruta wĩra mindia. Okay. Nĩ nyendete mindia mũno. Ĩ. Na Saimo no ngumbũrĩre ngwĩre nĩwona nginya gũka kwaria toũ si kila mtu anawezanga. Nĩguo nĩguo. Ũndũ ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Na nĩ nderiragĩria mũno kũingĩra mindia-inĩ. Nĩguo. Niĩ mũthikĩrĩria no ngwĩhoe tu, niĩ wona wandeithia ndaruta rwĩmbo rũu rĩ, uko kwingine mimi nitahakikisha Nĩguo. hiyo wimbo nitaisukuma kwa neema ya Mungu, na nitaomba Mungu sana aitapotelea. Amen. Tondũ nĩ ndakenire mũno nĩ rũu rwakwa rwa mbere, ndioya andũ mũno, no nĩ ndaruonire nĩ rwakinya nginya mindia ĩmwe nderiragĩria mũno ya Inoro, na nĩ ndakenire mũno. No rĩu rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ kũhoya chance ya kũina, nĩ wĩiguaga werwo atĩrĩrĩ, wĩna rwĩmbo rũngĩ, rũu rũngĩ nĩ rũrĩkũ? Ngakorwo ndirĩ. Nĩguo. Na nĩwona thĩinĩ wa ũndũ o wothe no nginya ũtuĩke relevant, ũkorwo yani nĩ ũroneka ho mũno. Githĩ ndirakwĩra atĩ biacara ĩrĩa yakwa, wona rĩrĩa ndahingire mĩrango ndironeka hau, nĩho twaranĩirwo na customer. Ĩ, nĩguo. Rĩu onani wĩini-inĩ ũyũ wakwa nĩ ngirĩte mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndainire kwarĩ o 2021 na nĩ ngoretwo ngĩgeria ũrĩa wothe ingĩhota, ngathiĩ nginya mjengo. Ũngĩthiĩ Facebook yakwa no wone wa Calvary Monica. Thiĩte nginya mjengo ngĩetha mbeca cia kũina. Nacio bamĩrĩ tondũ twana tũkĩrĩ o kuo no tũragĩkũra rĩ, ũgekora rĩngĩ ndũrahota, na no nyende kũruta kĩndũ quality, to kũruta tu, no nyende kũruta kĩndũ quality. Nĩ ngeretie mũno gũthiĩ mjengo, ngaruta ibarũa tofauti ndĩ o gũkũ Nairobi, ona ndĩ na itĩo ciakwa nĩ ũndũ nĩgetha cukume kĩheo kĩu gĩakwa kĩa ũini. Ngageria gũthondeka ngurubu ĩkaga gũka wega, tondũ rĩu kila mũndũ nake ena rwake na onake nĩ arenda kũrutana, nĩwe ũrathiĩ gwĩta ngurubu-inĩ. Na bado reke njuge Ngai ndarĩ arakĩnĩ restore biũ financially, no njuge Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu we wĩna kĩndũ gĩaku ũngĩndeithia hote gũcukuma wĩini wakwa, no ngene mũno, no njigue ndacanjamũka. Kana onakorwo ti mbeca rĩ, ũngĩkorwo no nĩ ũĩ handũ ũngĩnjĩta njũke ũndeithie ũrĩa tũkũruta rwĩmbo rũu, kũndũ ngũrutĩrwo wega quality njega, no ngene mũno. Na nĩ ũkona biũ biũ nĩ wateithia mũndũ warĩ mũbataru gũteithĩka. Ngai akũrathime mũno. Reke ngũnengere namba yakwa rĩu. Namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0701 888 139. 0701 888 139. Ĩkũruta Monica Mwangi. Harĩa YouTube no ũthiĩ ũkore Monica Mwangi kana Monica wa Calvary. Monica wa Calvary kana Monica Mwangi. Nĩ ũkuona mũtumia wĩ hau araina na ka blouse ka blue hau na kitenge. Rwĩmbo rũu ũguo nĩguo rũhana, tondũ nyonaga kaingĩ mũndũ acaci rũtiroka rĩu, ũkona rĩu ũtoĩ mũndũ nĩ ũkũrigwo nĩ ũrĩkũ. Rwandĩkĩtwo nĩ wega. Aya, kũrĩa Facebook no ngũhoe mũthikĩrĩria wa Simon K ni support, tondũ onakuo no thiaga kwaria kiugo kĩa Ngai kũndũ kũu. Wona njĩkĩrĩte kaũndũ kũu na ndakwĩra niĩ nĩ nyendete media mũno rĩ, ũkalaikĩra. Njĩtagwo wa Calvary Monica, wa Calvary Monica, ũguo nĩguo ndĩĩtaga kũu Facebook. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndakena mũno na Ngai amwĩke wega. Thank you so much nĩ ũndũ wa rũgano rũu, na nĩ testimony na ũrutani wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njũĩ onawe mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ, nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria rũgano rũu na nĩ wathoma maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ arata, nĩ wakĩmenya ũrĩa ũgũikarania na arata nginya wĩra-inĩ waku. Na akorwo nĩ hihi nĩ kũhĩtania mũhĩtanĩtie na mũndũ, nĩ mathirĩ wĩ namo ma mũndũ, etha mũndũ ũcio wĩiguithanie nake, no ũkona ndakoragwo na ũru nawe, we nĩwe ũtũraga hihi wĩhithaga. Tafuta ye, mũkae chini muongee, ta ũguo mũtumia ũyũ ekire, na nĩ ũkuona maũndũ maku nĩ magũthiĩ wega, ũtige gũthiĩ ũkĩhithaga. Na nĩ njugaga, by the way, he hĩndĩ nderĩgĩte gwĩka rũgano rũkũ rwa mũirĩtu wĩho watũire njera, na akĩnjĩra we kĩrĩa gĩatũmire ume njera nĩ gwetha andũ arĩa mamũthitangĩte na arĩa mamuohithĩtie, magĩikara nao thĩ, akĩmatarĩria na akĩmarĩria na magĩtĩkĩra. Mũirĩtu ũcio arĩ na macira makĩria ma 5, no macira macio mothe aririe na andũ acio makĩ withdraw those cases. Ũguo communication is the key. Communication nĩ njega. Ona arĩa hihi wĩna macira na wĩna cira na mũndũ, kana hihi mũndũ anagũthitanga, kana ona arĩa me njera, tondũ no matwĩroragĩra, nĩ hũragĩrwo nĩ ingĩ mũno mũno mũno. By the way, nĩ wega hihi o mũndũ ũcio mũgũthitangi mwethe, mũikare thĩ mwarie, na communication nĩ njega mũno. By the way, akorwo wĩna mũthirĩ wa mũndũ, tiga kwĩhitha, mũkore mwarie, gwathire gwathire gwathire. Na nĩ njũĩ, tondũ onake no mũndũ, nĩ kũrĩ andũ me ngoro njega, ũgũkora hihi ona ndarĩ na ũru na ndarĩ na thĩna nawe. Na ũkĩmenye gũikara na arata aku, ona rĩrĩa wĩra-inĩ gwaku, rĩrĩa wĩ gwaku wĩra-inĩ, menya gũikara na arata aku. Nĩ wakĩigua ũrĩa werwo, tũtĩ tũu tũigagwo hau, ondoa hizo kabisa. Reke andũ mũcemanagĩrie na kũu bara, ti wĩra-inĩ waku, tondũ ũguo andũ angĩ mokaga hau, mokaga mũndũ ena mũndũ akaga ena wĩiru kana ena nia ya gũkũgũithia. So niĩ nguga Ngai wa muoya mũrathime na amwĩke wega na amũgitagĩre. God bless you so much. Thank you.